Thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtũragwo andũ othe rĩ. Gũtirĩ mũndũ waikarĩte gũkũ thĩ wetagwo Gikuyu na gũtirĩ mũndũ wetagwo Mumbi. Na gũtutirĩ twako tongorio nĩ mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro wa ngomi. No the founding father. Ngai aromũhurũkia ũhoro. Mzee Jomo Kenyatta. Niwe mũndũ wa mbere kũmenya gũtiarĩ Gikuyu na Mumbi. Gwĩra gĩtũmi kĩmwe gĩra gĩtũmaga ona niĩ ndigetĩkĩra mwanake wakwa one na mahĩtia njuge. Nĩ kuga ena mahĩtia ndeka atĩa ndahũra mũhũri. I am a bad parent. I am a careless parent. I am a failure. You are failure. Failure. Nĩwe ũkĩrĩra mwana waku. Na nikio ndakwĩra nginya irĩtu arĩa maranjĩrorera harĩa. Ũgĩthiĩ gũthitanga mũrũme guo kwĩ nyina rĩ. Wĩ ũragie ciũria igĩrĩ. Niguo. Ũramũthitanga kwĩ nyina ĩ tondũ nyina nĩwe aciarire kana nĩ mũriũ aciarire. Ũrau. Gũtirĩ hĩndĩ ya support kana rĩ. Listen and listen very well. Mũrĩ airĩtu atano. Gũtirĩ Gĩkũyũ-inĩ tene. Mũirĩtu wa kana wahikaga wa mbere wa kerĩ wa gatatu urenda ndimwethere mũthuri kũ kana ahikie nonsense mwe mũirĩtu ũranjigua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma nyina wa mũrũme guo agũ support no kĩndũ kĩmwe tondũ wĩ mbeca nyingĩ ũkĩra mũriũ na nĩ ũmũteithagia wathiaga atĩrĩrĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo ituĩka nĩ kuga atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ tũrorete tukona nĩ mahĩtũkwo nĩ ihinda niguo na nĩ twaingĩrana na andũ angĩ koguo ũndũ ũyũ rĩ tũngĩthiĩ na mbere na kũwĩka rĩ nĩ ũgũtũcokia na thutha na ndĩmwĩre niguo ako harĩ ũndũ ũgũcokia community itũ ya Gikuyu na thutha nĩ kũtwacokio na athuri arĩa twĩna wa kĩama thaa ici rĩ tio niguo 90% ya athuri arĩa twĩna wa kĩama by the way athuri a kĩama mangĩnyitwo arĩa mekuo tũtingĩkĩria 10% mũndũ qualified gwĩtwo mũthuri wa kĩama tondũ mũthuri wa kĩama rĩ agĩrĩire gũkorwo mũthuri ũruithĩtie mwana wake wa mũico. Hello everyone and good afternoon, greetings from wherever you are. My name is Susan Kamau. Hapa tuko ni SYMO Creative Institute na hapa SYMO tunafanya very many courses ambazo nitawaonyesha pale nje, and we've had a very good session on cyber security, and also to let you know that it's an institute that is TVET accredited, and you can bring in your children, and you can also bring in even you who are out there like me. I'm a mother and I've been here for the last 4 or 5 months, and I'm going to be here for about another 4 or 5 months, and we are learning very good things. I've learned about photography, I've learned about editing, I've learned about cyber security. I'm going to learn, we've done drones. There's so much that you're going to learn, so please do not stay at home, come over, let us learn. And to emphasize on what we are doing, we are going to interview a few people who are in SYMO and just hear what they've been learning so that you can find it's an authentic institution. Let's just go out there and interview a few and just hear what they have to say. And today, by the way, it's our fun day, so we have so much going on. Let's go and see what's going on. So tell us something about yourself. Who are you? What have you learned? My name is Wanita Bainam, Blessing Githu. I'm new to SYMO here, and so far I really like the experience. I'm currently doing photography and videography. Yeah. Have you learned something? I've learned a lot. Before I came here, I actually didn't know even how to use Adobe and Akina Premiere Pro, After Effects, but now at least I have an idea and I can edit something. SYMO is a really great place to be, by the way. It's a very conducive space for someone to learn. It's a great place to be. Student 001. Talk to us. Hi, I'm Snoov. Yeah, I'm a videographer, video editor, photographer. You have a company, something? Small job. Small job, eh? Yeah. So what can you say about SYMO? It's a nice place. When did you join SYMO? I can't remember, but... How was the journey? It was cool. Ukiwa peke yako. It's a nice place. Yeah, someone can learn. Yeah. Learn a lot, eh? Yeah. All right, let's see what others are doing out there. Thank you so much. Jemo, come here. Let's hear what you have to say. Here is Jemo. Yes. Yes, Jemo. I'm good. Yeah. Gen Z, tell us something. Come to SYMO. It's fun being in What have you SYMO. learned? Many things. Good. Yeah.
Just come to SYMO and see yourself. You've learned, eh? Yeah. What are you studying? Videography and photography. As in film, yote. So tunafanya filming pamoja. Vibaya Tuko hapa for 1 year. Perfect. Here we have a beautiful lady called Rita. Hi guys, I'm Rita from SYMO. I love everything that happens in SYMO. It's a very beautiful place. Everything doing with the film and production and everything that is happening behind me. It's an amazing something. So just try out. Please give yourself an opportunity so that you can get yourself some amazing job, because we don't just learn, we have practical classes. So come on to it. I love that. Thank you so much. George. Yeah. Tell us something. Welcome to SYMO. Here you don't only learn, but we have fun. A lot of fun. Yeah. We also have fun. Where did we go last time? Mount Longonot. Mount Longonot. We went to Mount Longonot. Ilikuwa fun. Ilikuwa very fun. All right. Let's come to where is our DJ? We have here our twins. These are our twins. All right. Who is going to talk? You see? So who is going to talk? Tell us. What did you learn? Free media production. Media production. Yeah. How was it? Fine, although I'm very passionate about it, and I'm ready to serve and to make fun. Yeah. So do you tell people to come to SYMO? Yeah, it is a good school, creative school, which motivate all and which inspire a passion from any student. Thank you so much. Major. Wagwan. Welcome to SYMO. Huku kila kitu ni free. Kwanza leo tuko na fun day. Leo ni fun day, leo ni fun day. Tunasikia poa. So Kenyeneza mimi nafanya film and media production. Ikoje? Iko on top. Siwezi sema kitu kingine. Ishakuwa mpaka ushatengeneza ishakuwa podcast. Naona mkikam kuna surprise. Wenye wanakaa hata wakisikia hii video kuna surprise nitawaambia hiyo siku. Wakikam Sitaki kuenda sana. And all these are students. Huyu ni George Friki. Hebu kuja hapa tuonyeshe kamera. Halo. Mimi naitwa Friki shika. Naitwa George. I'm a photographer. Mimi ndo photographer leo. SYMO mtajibamba. Everything is free wifi. Mimi nasoma DJ. Nitakuaje? Itakuwa tu poa. Ama niwadhikithe kidogo? Haina haja. Tulia. Naitwa Small Koi. Hapa SYMO ni kupoa, ni kufiti, ni BA, mkuje. Watasoma nini? Kuna courses mob, kuna video editing, photography, kuna videography, film and media production, motion graphic, kuna mingi, DJing. So wakuja watasoma. Malcolm tulifanya movie na yeye. Waicheki by the no aliza swali. Sema something. Watu wa come SYMO. SYMO Creative Training Institute iko top. Wakuja wasome. Watasoma. Hebu tuambie Mwasi. Students. Hi, my name is Mwasi. Karibuni to SYMO. I came just recently and I'm very, very happy. And it's worth coming to this school. What about the students? Are they friendly? Very, very friendly. You'll never feel like an outsider. I was welcomed with open arms by everybody. Perfect, Thank you. Hi everyone, my name is Morgan. I'm here as a student. I'm a photographer and a videographer. And tell them where we went. The other day, where were we? Where did you go? Last time we are in Mount Longonot. We enjoyed. You see the mountains. You see even animals. Yeah. Great. My name is Joseph Maneki Kiara. I'm also I'm doing film production, and I'm also a photographer. JMK Photography, Facebook, Instagram, TikTok. Great. And all this is through SYMO Creative Training Institute. And guys, we're having fun. SYMO Creative Training Institute. You are all welcome. Yeah, you can join us. Digital journalism. Journalist Mohamed Ali hapo hivyo. Yeah. Let's hear what you are studying. What are you studying? I'm studying videography and photography. So
Naweza sema SYMO mtu anajibamba kilan vitu anafaa kulan and you'll be very ahead of your game the moment unatoka hapa so good. Roxy. Roxy mwenyewe actually happy to be at SYMO studying media production and hopefully put into practice na pia manze, if you know you're passionate about media and film or journalism or DJing, come to SYMO. SYMO is the best place to be and it's where we create leaders. Okay, here we have Sebastian. Sebastian, people who don't live around here, what can you tell them when they come to SYMO? Wewe ukikuja tu SYMO, huku maploti ziko, ukikuja tu unaweza medi huku kuko fiti. Mtu atapata mahali pa kuishi. Nyumba ziko fiti, unaweza pata kuna maji ndani, luzi ziko ndani. Kila kitu iko ndani tu, kuna tu vitu fiti. Ukikuja tu SYMO ni mali safe. Sawa. So what we are hearing here is that hata ukikuja hapa SYMO na uishi hapa, utapata mahali pa kuishi, nyumba ziko. So please come over, hata kama hamuishi around here. Come to SYMO, ziko kibao. Perfect. This is our online ambassador from the US. Tell us something. Introduce yourself and tell us something. My name is Joanne Yambura, and I'm here to help people come enjoy SYMO Creative Training Institute to come enjoy. So you tell them to come and learn online classes? They can do online classes. Yeah. You like it? Yeah. Good. So we also have online classes. We have our ambassador here who has just told us what she has experienced. So if you're out there and you want to learn, please get in touch with us. We'll arrange everything for you. Yes, karibuni sana ni damu nyitogeni muthenya wa umuthi kuria guothe muri maritwa makwa getwo SYMO K na mwe karibu muno agikorwo wi hau na ndo subscribe ni nguragia na giteo witikire go subscribe na witikire go ni follow on a platform ine iringi ciakwa ta Facebook, YouTube, TikTok huko kote at SYMO K na riu muthenya wa umuthi ni ndacererwo ni muthuri wi haha muthuri uka guku tugakena muno na ni murona tukaga guku na ngenge none other than pastor kana counselor aka Tego bull aka a wise man, a wisdom the man who is wisdom. Oh yes, karibu sana. Asante. Ni tuoranwo muno na gwĩcia no mĩheng'were ya mũtũrĩre niguo ini abogeithie athikiriria na erore kamera yakwa nĩ ĩrĩkũ wineno ona wenda kũroreo nĩngwenda kũmũgeithia mũno eroreri na athikiriria a SYMO K njokie ngatho mũno na mũrĩ andũ a bata niguo ngwĩciria gũkũ gwa SYMO K kũngethwo kĩhumo na maithe nagu achano eno riu nie umwe wa mbere nie umwe wao niguo o kiamberia haria kihumo-ini mugitwana nayo nie ni umwe wayo very true na twambanirie tene muno na miaka mihituku mingi na nitwonete wega wa Ngai and SYMO nie I'm very proud of you. Thank you so much. I'm very proud of what you are doing. Niguo na riu kuona ate guku kwina nginya SYMO Creative Training Institute madakwi ni undu wa kwira Ngai ni wega ndaririkana ukiambiria wakona kamera ga gukombora na ni twambataga kuria Sahara kanjira ni ndwiririo kamera muthi ndinarekererio mwene ndaroneka na akandu ni mariganagiro tondu Ngai gwikira maguta makwa na njoke andu matire mwiki wega Ngai ndakoria kindu na kingi gutire tisho tukari kindu na kingi icio ni turikanirie guku ni but anyway I'm very proud of what you are doing. Thank you. Na Ngai akurathime na ni gukorwo riu you are mentoring young people na mambiririe maundu mao tondu maundu mathia matiganirwo. Very true. And I'm very happy about you na ngacokeria Ngai ngatho niwe. Yes, thank you muno na ni ndagikenda muno tondu ni wa ngora wi mugima. Yes, na ni ndiuka ni muri mwatigana na mundu ta miaka iri mugicoka gucemania arakwira muthuri ona maguru ndiri riu na kabono cio arakwira maguru nie ni ndanoria murata wakwa ngamuria eng'ani aturaga ku igua ngero twina mwaka kuma twa muthika
ngamuria kana mutakinjirire maundu macio mokire na ihenya tutingehotire gukwira niguo so riri andu monana mena gima mwiriri twina gitumi gia kwira Ngai ni wega and that is the greatest blessing by the way irathimo cikiro na twitia tukirwa ati pokea gari pokea nyumba chukua simu juu hivi chukua ino simu pesa ingie kwa MP kwa nini kwa kuingira ugoiro kwa kirathimo kiria kinene muno ri ona testimony ira twagire kuruta ri ni yake ndugitoko heo kiheo kia muoyo no gima mwega wa mwiri maundu macio bangi ndi baci so I'm grateful to God ona nigo ikona withayo na nie ndio sawa niguo yes na ningi mwakiigua tukiuga ni turanitwo ti ate tutionanaga guku ni tuonanaga mita-ini ni guku ni haha uguo mitambo-ini niguo yes so karibu sana asante ni njokete kuona tu video twaku tugitiredi na njira nene muno ngona ni wathie session fulani na warekereria kiundu kia magegania gitari kiiguika riu nie gwiciria kira ndacokire ri nie ni ndacokire gwetha gutwiria na gwetha kirira niguo na gwetha uma niguo tondu nie ndietikitie gwetha kirira ta gwetha uma uma we iguru nima giria kirira na kunene muno uma we iguru koguo nie ngoretwo ngetha uma ako ni uma wa kihiko uma niguo fact kana uma ni the truth yeah the truth okay na niguo Jesu arauga atiriri you shall know the truth ni mukamenya ma na manekamwo nikamukuro kombo-ini koguo riria mundu amenya ma kegoro scripture ni kumithoma John 8:32 tukithomere hau o ni Kristo uraria niguo Johana 8 muhari wa 33 ni mukamenya ma koguo hindi no ranyona ngeria maundu maya ri ni ngoretwo ngietha ma niguo na ngitweria meo ni tondu kwi maundu maingi muno mahananaga na ma no ti mama kwi maundu maingi muno wanaigua no tondu ura wa maiguire ri niguo ugitikia niguo kuri niguo ndui kana wakinya ho tukembe tugithome hau uguo niguo ngoretwo ngika ngoretwo ngienjera na ngietha ma tathoma hau na ni mukamenya uhoro uria wa ma na ni mukata verse 31 rauga atia tondu ucio Jesu akira Ayahudi aria mamwitikitie atiri inyuĩ mwatura o mwitikitie uge wakwa muri arutwo akwa kuna na nĩ mukamenya uhoro uria wa ma naguo uhoro wa ma ukamukura ukombo-ini uhoro wa ma ri ni ukamukura ukombo-ini niguo tigana wanyita koguo riria riothe utari thiini wa ma ri ukarwo kombo-ini na he thimu imwe yekirirwo nigetha tuturio kombo-ini tukirwo Mwachamila ni mtumwa Gikuyu nake niwe nake ucio ni muthweri nake akenda kuhithania wathweri Mwachamila ni mtumwa weritwo guo nigetha riri uture wohetwo ni mileria tondu rero atiriri wa mitigari utakuwa mtumwa no mani atiriri when you know the truth riu kuikara mila-ini yo ri ucio niguo utumwa na ni kuringana na uria uguo uga ri tuturaga tuyo kombo-ini wa maundu maingi yes niguo na ukombo-ini uria tukoragwo twi thiini waguo ri ni tondu tutiri twamenya ma yes na tungihitia tumenye mari na ndiwe kana wamenya ma wauma kombo-ini ona ni ugiaga na miaramano mingi muno kiria kuhithwo magwikaga ri gutumaga uhingiririo ka box-ini kamwe yes ka box-ini kamwe niguo na ndaiguire ndeto renda kunjuria na ni njuki ndeto icio ri riu kiria kiratumire ngubatare muno na nyende gukuria ndeto icio ri ni undu wa maundu macio njiguite ukiaria tondu ndarora thiini wa mo na ndageria gwithima ri ni uri wona mundu ukiaria ukamenya atiriri mundu ucio to kwaria araria mundu ucio ni mundu wi suba ni mundu uramenya uria arauga na araria reality yes ndathima ndona atiriri mburu wi suba na ni kwi maundu makoretwo makingia na magakorwo magithie na mbere na ndanakorwo ngigeria kumenjera na andu fulani no ngaigua ndirona kiria ndirenda na undu wa mbere na ni njui ni undu ugutuma tukirirwo muno tutwirwo mata tunyorurio ni uhoro wigie unduire uria ukoretwo wiku no nduire uria ukoretwo wiku ni ndita SYMO ri he handu harakinya ngona ni harathie muno kungi ngona ni turathie wega na kungi ngona ni kurathie muno taru he muthuri fulani ndironire akiuga Jesu agaki ukora andu acio ni mararuma Jesu na njira nene makamwita kihe kia Maria ona kihe na ruo na gitari kia Maria ikirogu na wewe muhunjia ni njikite interview cia atumia igana na guku na ukaigua mutumia akiuga ni nderirwo thie ngarue ni undu wa ngomi cia gwitu ni cirandai nyama iyo ya gima
very sad ona tugitheka imwe arakorwo gutita theko ya oho ri he muthuri we ho na ndikomugweta ritwa no ni muhunjia ni ndamuonire handu kiungano-ini kia maundu macio ma Gikuyu na akiaria miario itamenyire kana yangenirie kandi yangenirie no miario ndigwire ringanite na ukristiano kana undu uria twitikitie na riu ndarora hari ndirarigwo atiriri ni twarageria andu aya mburu na tugoka tukamera maundu maria mangi mothe tugoka tukamatara maundu ma kihiko no na tukimataraga maundu ma kihiko ri marahingicwo na maundu mangi kana mangi ni mama makahingicirwo o ku kanitha-ini riu ndauga atiriri ni hindi ya gucagura twenjerema ndeto icio wapiriri nacio nguciambiririo thiini wa thi no ituragwo andu othe ri gutire mundu waikarite guku thi wetagwo Gikuyu na gutire mundu wetagwo Mumbi riu hau ndigwitikania nawe ona korwo hera ngengere ura wega thiini wa history area yo gutiari Gikuyu na Mumbi aca hau gutire ithe na nyina witu wetagwo Gikuyu na Mumbi for real na tutiaumire mukuru we wa Nyagathanga tutiumite mukuru wa Nyagathanga ngugutwara ukawatiga kwambia kurakara tondu riu ri ngomi cia nyuiti komete mukuru kwa Nyagathanga riwe no mwerekero ngi ni kuri aria mekuo thiini wa generation ni kuri aria mokire magioka ne ho gukurehe no thiini wa thiri actually Gikuyu ti ruriri special. What do you mean by special? Gikuyu no tandu aria angi turi andu he kiundu turehagirwo gia gutuonia ati Mugikuyu kiatagire kuhikira uyu ndagire guikarania na uria tondu aumire haria mukuru wa Nyagathanga muthure ona twagirire gutigana na maundu ma uthungu akana kuingirana na andu aya angi tondu riu tondu ona muthungu okire agitutunya migunda tukireherwo Bible kuma haria mukuru wa Nyagathanga tutiaumire mukuru wa Nyagathanga na actually ngumakie gutire ate mihiriga kenda muyu wausa gutire gutiare airetu 10 tondu wewe ni joni gwa kwa airetu kenda tondu wetagwo kenda muhuru tondu riri abere metagwo anjiru aria mambitie system iyo magoka uguo maharurukite haria muico ri uria mundu ugaga ati demo njiro bare ya marigwa ngabare ya kiria izo ni stories za jaba ni kaundu gacokire guthondekwo nigetha riri athuri aria mari ku acio maithe maitu ri magithondeka kaundu nigetha kugie na system of leadership ndakana wanyita tore ukoragwo na county government uria kwa ina municipality kugie na miathanire mega ya guikara no ni ga story ka tarore gutiari irimu ria Nyakondo by the way no guo gutari Gikuyu na Mumbi ndomenye ni rigukuigua gutire kore rego kore otuko gutiari Gikuyu na Mumbi urenda kuga kari okaundu ka manipulate no nginya umuthi ndungigirio kuhikania muhiriga-ini ati tondu weri mwiri wa mbui getagwo ki munjiro mucera ndu agikorwo wi mucera ndungigirio kuhikia mucera ndungihikio kugira mucera kila mundu ahikagio ri ni bari tondu bari ni bloodline tondu riu ri na riu ri maritwa maya uigwa kaka aga hari andu marugamagia mbura metagwo atia metagwo riri aya maroraga nyoni ikagwa kana no story cia jamba gutire mundu uri warora nyoni ikigwa ona irigu rikigwa gutire ethaga gutire kindu ta kiu marugamagia gutire ni story for real ni story no keta uri urona ti story uga ti story ri ukamwita oke haha tariu Mugikuyu riria amenyire ati aga Anjiru niwe mekaga atia ri Wanjiku to uigwa ndwiritwa Wanjiku ri Mukenya gitwa Wanjiku ni tondu Wanjiku ri eragwo ni mundu very industrious no ni turi Wanjiku iguta ni ma njuru muno ndahikia Wanjiku wiciritie ati ni ati riu ndahikia Wanjiku nigetha igatindaga nyumba gikiurura no yo nderagwo o Mugikuyu ucio riria amenyire story icio ti cia mari giuka itu ati aritwa ni mbukio aritwa ni mbukio ni akuria mwana riria amenyire ati ona andu aya mekuo maigurite tunyumba tuu mareita ati ni wandu wagwo ati nio marahurira airetu aitu mbugu makimeraga marueri ungimuria ati kana we ungimuria ati we wa muhiriga uriku ni ukuigwa muhiriga uria wahetwo wira wa mbugu na maundu macio ri ndi ukuigwa twa muhiriga ucio akinya uria ukwira riu ni kwagarurukire riu ona ithuĩ turi etikirie so
kana de wa guciarithanio de wa na riu ciarirwo na mburi ngwire tareke ngwire na andu matikarakare undu wothe mundu wothe wa the entire world kundu gothe kwi mundu wetagwo human being tondu mundu ri you are we uguo we 3 in 1 otora tugaga ngai niguo ni utatu mutheru niguo we mundu SYMO mwiri we mundu SYMO mind niguo na we mundu SYMO spirit yes mundu mwiri ri ne uri turona nikyo twathie mathiko tutugaga ni SYMO turathika tugaga turathika ki mwiri niguo ndikana wanyita tugaga turathika mwiri wa SYMO tondu mwiri wa SYMO niguo nyuaga mai ukanyua cai niguo na he kwina gikombe kwina kaheho ndaigua kahio ndwiri wona we ndwe ati aiko ni ng'ombe maracigeire oro riu ithuĩ tutiae na ng'ombe actually ng'ombe itikinyitie miaka 300 Gikuyu-ini na umenyeri undu ungi go support dire no ijana icio ciaragia maundu maria mokire na thungu maundu maria maracifeva nigugutwara hau niguturia sawa nitugukinya hau riu ri human being humanity ri mundu wothe ni ethaga niguo na mundu etha ri he maundu mundu ethaga namo okuria gothe ari tondu mundu weri nikiorero we yethe thiini wa andu anyu okay mundu meciria ri nikyo rendwo wiciria maundu maria ungika mundu roho ri nikyo riu uracokio maroho-ini ma ngomi na mundu roho ri angithie akore kindu ataramenya ri ta Mount Kenya ri kiri nyagari kirima kiria kinyagari ukoro kwina heho ndukuhota kwambata hari iguru ri undu toy wikaga maundu meri kana matatu kindu kia mbere ni witigithagithio you ni utumagwo witigirithio undu ucio ukero haria kirima kiria ri ni hatheru ndukana kinye ko ni ciaremwo ni gukinya tondu ru ndungikinya kwina ira ndui ni wendu ni snow he barafu ikoragwo hau tari tiri mutheru muno wa white na ni uthambanagio naguo ndanaigua guo ndikana nyita ukero haria iguru ri tondu kindu giothe complex muturire-ini waku no ngithio muthe umenye ni India ngicioro wikionje either ugie murimu wetwo elephantiasis ugie kuguru kunene utuagwo ngai ng'ombe ngiciaro ikorwo na deformity itwikaga ngai tondu kwina human being humanity kindu giothe utara understand you do 2 or 3 things you worship that thing you fear that thing or when we say you fear ukahura kindu kiu no gakimena kana ukamukira kindu kiu ndukana wanyita kuguo riu maundu maria twitigirithagia muno ri ni maria tutoi na nikio twathoma Jesu akiaria haha kauga atiriri ati you shall know the truth and the truth shall set you free niguo nona ke muthori ukakwira tiri mwacha mila nigetha ndure guohete ri ngukuonia watiga unduire wanyu ri watwika ngombo ya muthungu niguo kana twanyitanira no unduire ndirakwira ri wina uma tondu uma ri ngai ona ngai muno ri ni uma God is not about tradition. God is about ngai niwe ma ngai ona ti wa ma ngai niwe ma niguo kana nyita tutigwa ngai ni wa ma ngai niwe ma ni wa ma no mbere niwe ma niguo kana nyita riu reke gucokie hanini thutha ngomi ciaku iria cio ngomi iria ciaku ri iria fio original ri cie Nigeria cigikania Nigeria ndibahedi history yaku ri ngwira history ri nikyo ndakwira mundu ekwaga kindu ri ena guoya ri ni etigagira gukiaririria to ne ciria no kimurage na ngwira mundu no akue ni kindu giothe no kue na mundu akuaga gikuo giake giakinya so na mundu wothe witigirite gukua muno ri na mundu witigirite mathina muno ri ni aingiragio maundu maingi muno akigeria kurira thina kana akimaka ni maundu maingi ni ma na nikyo ndakwira kindu toi we either ukiabudu na nikyo ngai aikaraga ari a mystery tutingimumenya niguo so kana ukimene ukihure ugicambagie niguo tondu ndukiui kana ugie na interest wambie gugetha riu na nie thiko ici ri mutigambie kuga kai ndiratwikire ki nie ndire gutwika student of history na gutwiria undu no ngenda gutwiria undu wega ri mundu amba kuma undu-ini ucio ingera gutwiria Jesu njageire kwamba kuma Bible-ini very true no ingikonye nda kumwitikia
oguo ri njagire gwitikia in the Bible niguo ndikana wanyita ore ndaunirio ni mami na ngirwo niguo ingenda kuregana na Gikuyu na Mumbi ri njagire kwamba kwehera Gikuyu-ini kiu na Mumbi tondu wi thiini wakio ndingikiruta mahitia niguo ndikana wanyita koguo ri nyambie kurumirira andu aria mena ka research mari na uhoti tandu ta Dr. Richard Likiri mahotaga gwetha ri niki mangetha Gikuyu na Mumbi mamuone kindu kia mbere kuri maundu ta matatu mundu ekaga research nigetha umenye kindu kana kiari kuo kindu kia mbere gitagwo oral history oral history ri ni nginya Bible ini rekoragwo atiriri ibuku riri ria kiririkano ritikana ume kanwa-ini mawatho ti ibuku mathani maya ri matikana ume kanwa-ini gaku muture mukinyanagiria njiarwa system ya Gikuyu ri ni ikoragwo muno na oral history ndeto iria cieranirwo turu gwito ni kwari na kaundu ungiahuire miruri kana worote kaburi kana mutharaba wa kanitha weragwo ni ukuimba ki niguo wonanagia kaburi nduorotaga kaburi uguo tondu riri oral history ri korote tha ici ona ungiikarira no ucio ni wana wekaga uguo nigetha riri mugie na system tondu mundu no nginya aikio box fulani riu ri history ri ya mbere ya kuga gutiri Gikuyu na Mumbi ri na tutiri ruriri ruthure ati twaumire mukuru wa Nyagathanga ri ni tondu gutiri kindu kionanitie thiini wa DNA ati kwi mahindi mari menjo makauga atiriri this is the original man gutiri mundu ungi twarora Maathai gutiri mundu toyu twarora Ikamba twarora tugikuru koguo turauma ndakwira twaumire Nigeria tugiharuruka uguo tugiuka Cameroon tugiuka Congo riu andu aingi moi twambiririe riu Congo Bantu tariu weka nyamu karekitwo gakanaga kiria gagitara imwe iziri ithatu karatara gekuria Congo tondu kihanaine na Gikuyu riu thio twoka tuikurukite o tugiciarithanagio twoka Congo twahituka kuu tuona gutira ikarika twoka twaria kuingira riu kiria twagiwe kuingira Kenya turaingira Somalia twoka Mount Kenya niguo riu ri haria mukuru wa Nyagathanga ukagira ri Mugikuyu uri haria asetorire down ri okiria giuka hau he mutu cio etagwo mukurwe na ngwiciria ni Mukuyu athi hau ri Nyagathanga ni kanyoni gaikaraga hau muti-ini ucio koguo okari riu aki-establish a system iria ekwota kunyita mundu wothe guciarwo ni andu aya mauge mauma hau no maumire Nigeria geithia andu anyu mageithie ogao igwe woka Congo batoto babungu bako hapa na nikio ngithie kuria ri Congo ri mai memetaga mai mulungu eni mulungu ni ngai eni tondu twi Bantu twi kindu kimwe research yekwo ni andu acio metagwo Dr. Likiri na andu angi mekite mari nja tondu uyu ni muthungu woka noka Dr. Likiri okire nginya agituika muthuri kingira muthuri wa Gikuyu no ndaraingira ati tondu riu aria mamuonire ingira maugira ati no nake ni ahonoka gitu no atukana na inyue ni uria Paulo augire atiriri wathie kuria Roma twike ki Roma ekiro magongona macio mothe tariu researchers aria mokaga Mount Kenya ri tondu kirima kia Mount Kenya ungithie Batiani wambate uguo nginya Lenana ki o handu ni hari uria Gikuyu riria mahotire kwambata ri o handu ni mahaya classification na haria peak niho maugire hau niho hatheru muno ha Ngai tondu mare mo nigo riu ona thungu magiuka ri ni mathia makarutiro igongona magathahurwo makarathimwo mambate no ti tondu ni maretigira kwambata no ni marenda guthoma niki kiumetikitie niguo so riu twoka hari riria ngomi citu cia mbere cia kinyire kuma Nigeria ciuka ciaingira cie nogu muno ri tondu ni andu mendete Mugikuyu ari mundu ari hunter and gatherer reke ngurakarie actually makiingira guku Kenya ri agikuyu matiaruaga na nikio nie ndaugire nie nikio njuga ndakora eulogy yakwa ndikanandikwo kurua
riu jona ndeoririe Steve atiri handu turari ati mundu erwo kurua tungeigua kurua ndaruire twagire gwika atia tungithie mathiko tuigua ati kurua jana eno ekomete haha ndiaruire twagire gwika atia nikio tiraga andu atiriri tutige ikurumira to twakorio uyu ko yulo je no ni kuri andu ukoraga achievement ire mekite nene yao muturiri ni kurua tu riu turi yawe ngithomo riu kuria ri tungithie kundu kwirwo atiriri kurua ndaruire na ndari rika twagire gwika atia mathiko macio matingirugama no marugame matingirugama so maundu mangiri tuthia tukigea wisdom namo nigetha tuhige no ndaiguaga ati Gikuyu ati aruithagio gikonda giakirwo kiara-ini agakiriko gia kuguru ndoro igua maundu riu ni maundu maria riri maria maikirite magatukanio na nikio ndakwira oral history ni njuru muno tucoke haria riu Mugikuyu oka history ukimetha ndakwira wethaga oral history niyo ndirakwira tuhetwo na niguo kirira giki turaheo niguo tukacoka tukathi kindu gitagwo written literature neko yandikitwo ni mundu uramenya uria rende niria twiragwo thiini wa Biblia Ngai andikire Musa ihiga-ini iyo itagwo written literature tuiguaga ko ikindo cietagwo ikunjo tondu Bible ino teneri Bible irathondekirwo miaka minini muno mithiru gutwika Bible yako gigikunjo kiandikitwo ni munafiki mwena uria andu angi me mwena uria to Bible yandikirwo around I think around 4 continents Europe ni yandikirwo kuo Paulo ni arandike Rome ikandikirwo Africa kwina record cia Jesu ya Africa na Musa ya Africa iri ikandikirwo Middle East na ikandikirwo Asia tondu gwi makanitha maria maradio makanitha kuguriraria ri yaragiria makanitha maria mugwanja mari Asia ndikana wanyita ko kwi maundu mandikagwo ati kanitha ucio ni wakinyite Asia ni wakinyite Europe iyo itagwo written literature. By the way, can I tell you, the Bible is not the word of God. The whole Bible is not the word of God. Yeah, that's for sure. It's not the word of God. Niguo. Koguo andu aria moka makanjia gutwira atiriri ithui Agikuyu turingithanitio na Muyahudi uriko ni ithui Muisiraeli wao ni Muisiraeli uriko rwaigua muhirega wao wena mutumia ni uriko rwaigua muhirega wa Sara mugunda wa Edeni ni kuma hana nyukia ngakinya we urigua muhirega wa Sara mihirega 12 ya Bible ni arume so reke kurehe hau literature ni kindu kiandikitwo na ti kwandikwo ro uguo ni kindu na literature ya turamietha written literature ya teneri no nginya turore material no waturehera ri mungikorwo muramiandikite riu mutu uria mukuru wa nyagathanga ri uria riu thaici mutu uria wi hau ri urahandirwo kindu ta miaka 60 mithiru okay ni mundu witwa Dr. Gikonyo na ni moi aya maraturorera mitire hari kuo ni yabuthire na igithira na hindi ya gwathire kwenjwo ni athungu riu ndui wendo ngithi kwenja ndukenja hindi ria ngomi gwitigira riria andu aria metagwo archaeologists mathire kwenja ri riu tuke scientific evidence nigetha tuone Mugikuyu ni unique ri twagire twenje mahindi ma mbere mathimo DNA ni ndire ndagitari no ndakwenda research ni njethaga maundu makwa guku DNA thimagwo mahindi maria maraihu muthirimo hip joint niguo skull gwi handu thiini na hau gutoini he handu gwika nona tari wonaga juice kirwa terere salp ka juice karia kahiagwo mahindi thiini ri haya igego riaku no rime tondu igego uguo rikunikitwo ni kindu gitao enamori ritenjekete ri igego no rine miaka 20 riagite kuriwo ni acid kugu igego riu ri he kindu gigatigara thiini wario kingithie gitukanio nawe uthimwo kuoneke DNA yaku ni iriku niguo hindi ria mokire gwetha ri haya wethaga mahindi ugetha indo ta nyungu kindu ta nyungu ri kana muno cuma ni irotaga na igathira no nyungu ri nyungu tariu ihiga riria riandikitwo ria mathani ri ihiga riu ona ko ni umuthi riethwo ri no rioneke ringiethwo ri ni riagirire kuoneka ihiga riu utikakorirwo riathikanirio na thi muno ndu ritangihota gwika atia niguo riu ri wathie kwenjwo ri kwageria kwenjwo kuoneke kana gukuoneka ihindi ria Gikuyu ri gutionekire rikaga aya ria Mumbi ri rikaga nigetha rirutwo DNA ri kugatiri Mugikuyu ngomisi anake anini angi maroka gutwira ati baba makomaniire uguo gukomanira nginya o mukuru wa nyagathanga riageria gwethwo riu ri ritironeka DNA ya thimo ya mahindi macio marothwo ma miaka ta 800 ri
gutire kindu unique thiini wamo ati gitahanira andu aria angi tondu Ngai atutuite kindu kimwe niguo turi one humanity from God ndikana wanyita niguo kiuria kingina ni njui ni ugacokerio na riu gikiona ona gwenda guthie ho direct na riu njuri atiriri o hanini ugika research ya maundu ta maya tondu nani no nyende kumeka research ri tondu menyete riu Google yaihurire maundu maingi ona ni no nyandike maundu makwa Google-ini ri wagirirwo kumeka research ku kindu kia mbere Google ni guteithia muno no uthi kundu gwetagwo Museums of Kenya Museums of Kenya ni gukona indo cio citagwo artifacts artifacts ni kuga atiri nyungu ino ri ta riu ngithie Mombasa ri ni uri wathie Fort Jesus Fort Jesus ni kuonagia atiri riria arafu mambirie guka kurwa ri moka ni tondu Mugikuyu ucio wari ku hindi iyo ri ari mundu very smart tondu gutire history ya Mugikuyu kuingira slavery tondu Agikuyu ni mamenyire andu amarenda gututua slaves koguo ri arafu matiahotire gukinya Gikuyu-ini na gukuru gongo riu wendu kanehenio ni mundu ati athungu aria black Americans ati kuri black Americans ati we thiini wa ngomi ya Mugikuyu gutire Mugikuyu woirwo ta slave gutire ono mwe wahotire matiahotire gukinyira Mugikuyu Agikuyu ni maina structure thaka muno by the way na nie ri ndiroaga na unduire na ndiroaga na history ya Mugikuyu ndoaga na maheni na karugano kau ri nigetha to ni gathukitio kagatuma tiriri andu maingire maundu-ini maingi tariu nigo ndakurehe gutiari na iritu kenda ri na tikenda mari 10 wa mwisho etagwo ikenda muihuru ri ni tondu Mugikuyu ri etikitie ungitara ciana ciaku ciothe kana irathimo ciaku ciothe ri hari roho guka he king'uki gukora nikio igwa mundu akiotiri ciana Ugikuyu-ini ititaragwo na kari o kaundu kega kariri to ringi kwi mundu ina ciana 15 na we mundu ina ciana 2 wahota kuoneka toretia it was a very good structure by the way na die mean structure ile yathondeketwo ya Ugikuyu it was a very good structure no kira turenda kurwa na kio riu ri ni maheni niguo maheni ma mbere ndakwira story cia mbere ciria citari cia mari ni cia atenie ngade Mumbui Mujiru niguo tondu ndakwira no ngirwo we Mumbui ri ndungigirio kuhikia Mumbui ungi niki to ni moe hatiri kindu ta kiu no bariri ira iragwo ngambari ya ng'ania-ri bari ya ngakamburi ndingitikirio kuhikia tondu riu ri thiini wa thakame yaku ri thiini wa thakame tondu andu maigiragio families kuhikania tondu thakame icio cianyitana ri unginyitana na mundu wa family yanyu thakame yanyu ri ti wa muhiriga wanyu tondu muhiriga gutiri kindu ta muhiriga muhiriga ni njira ya leadership no ti undu wa gutinda ukiuga ati nie ati angade kindu kiria ukorwo ni marika and that ni turi tukatwarie na riu turaria out of research tutiraria uhoro wa out of tradition niguo na ni ungiuga ni mimi mutumwa umwa ni mimi mutumwa tondu ni mimi siwezi nikafuata mila zingine tondu icio nicio igutua mutumwa my times too riu ri kwira gwatiriri tondu ndiratwiririe ndakwira difference ya Gikuyu na Bible ri na Yahudi ri gutire muhiriga wa Muyahudi wetanagio na mutumia niguo koguo ri Muyahudi ri the system of the Jews and the Hebrews was patriarchal ni kuga atiriri twarumira njira ya muthuri no Mugikuyu haha ri ararumirira matriarchal ararumirira mami niko tuga turi au tuga turi Mumbi turi Mumbi nigetha hari haingira neri matigitagwo Wanjiku tareke ngurie SYMO we wahikania ri wambirie gwitanio na kwa mutumia kana mutumia ambirie gwitanio na kwanyu gwitanio na gwitu andu acio moka ha makurire ni amahikirie iritu ya kenda matire moka ha kimahurire kekere omete mundu wothe wena objection uko karibu sana huku maike iritu ya kenda ri muiritu ahikare niwe ugaga muhiriga kana ni muthuri wagire muthuri riu haha ri Bible ni harathi atia kwaria ma orani udane uri atiriri taru ri ciana ciakwa cingiurio ri kana ni ngiurio ri we ko we wau ni ndi wa na riu ri uguruki ukite wa gutinda ukiuga ati tigai kwitania na single mother marathi makarutwo itoka igathamio akiragwo ciana ciaku no nginya wetheithe uguo Mugikuyu ri na we Mugikuyu Gikuyu toje Mumbi mirige no ni single mothers mararia na andu matigere mahikirio nia maugaga atiriri legends kana to story turia twagithondekirwo tugaga atiriri
Gikuyu na Mumbi Gikuyu okerire akiona iritu akene makinyire akuhika na gutire na athuri akihoya Ngai enu yona tondu Gikuyu mai na system ya gwetha Ngai tondu ngwirire ungienda undu na nduwiri undu toy wikaga maundu matatu uwitigire no uhure no regane naguo kana worship kana wambie kwetha Muikuyu ni endete Ngai no revelation ya Ngai ugurio wa Ngai ndari naguo koguo story no gibangwera yuga atiriri Gikuyu ni iritu kenda ni makinya kuhikari aigire tumiti athondekire tumiti tuiganaine kaundu kau gakerigithania na karia ka mundu gwitwo Jakubu haria athondekire tumiti kenda agethie akihoya Ngai rucine magically kimiujiza gugicomo karume kenda matoikaine nia matagwetetwo mataragio horo wao makioya iritu aria ugo iritu maria kurugukira arume yao kana riu haure ni mete matwire tondu no ndireka research na njuri atiriri kae gutari na andu angi thiini wa thi riu mombe andu wao riu kiuria ni giki atiriri Gikuyu na Mumbi tone maciara airitu riu ha ne ondera kuria atiriri maga gwitanio na athuri aria niki athuri a moka ri ni au na ni gwenda uturiria haha twiro etagwo Mwangi etagwo atia no ni gutariria ni amari kuo no ria gwathire na ria we othe urauga uguo ndirauga tiguo ri agatwira metagwo ng'ania historical oral evidence irauga o literature irauga o na scientific research irauga o riu ni ngeretie kurumira ciothe muyo wa metagwo atia matwire gutiuikaine ona nginya gutie kuramenyithanio na kwire na njaririe cingo matha aya marathie kuihura kou muiritu wa 10 tondu kenda muihuru na Gikuyu ni kuga atiriri ni 10 ukeherio mwe no riu tondu titaraga ciana ciothe ri hari no ria wa mwisho gugitaririo kwiragwo atiriri etagwo wa muyo kana warigia wa muyo kare kairitu kanini aya nge makihika wa muyo ri ndekuhika nona cingo mathaya mathiete itoka igathamio ala gathire ga cucu ucio ni ungoma na usaitani ungoma na usaitani na we urutitwo tienda kugweta urutitwo nyama ya gerima one ni warutithio wira muru muno wenda we hure wega we na athuri aria maikite atumia acio mena thina muingi muno tha ici mena thina muingi muno tondu mutumia ucio ni ta ngari irutari starter muratwarwo kuu mukihenagio ni thire wa cucu urathi kuriha tathi mukamoria atiriri kumania no muthi na gako gekire warigia ri kana wa muyo ari u thiini wa Gikuyu ni ageire ciana nio metagwo Aisha Kamuyu ageire nao tondu ndahikire ni atwikire single mother ni agaire kuu gwa ithe ngomi cia kwao ciari ku akiaga kuhika wa muyo ni agire ciana ni agire ciana no we ndahikire metagwo Aisha ndahikire ageire nao na gutia kire arume angi tondu aya ni kumbwo mombo kimiujiza ni agia ciana nie ni ciuria ndiroria ageire nao niguo tondu mwahura cingo matha mukimahenagia moke marihe thire wa cucu nigetha mone athurire niguo wa muyuri uhoro wake gwathire atia na we ndikwenda kwaria uru mutikagwe ndaria uru tenda kwaria very sober na we muthuri uyu ri we ri kionire ndene we ru marugameire ndenda gukuria we kioni uyu ri we ta muhiriga ri mujiro ri moboi ri we ndurona uretania na mutumia kamutumia urenda kumuruta semba kale celebrity yake etanio na muthuri na we uretania na mutumia ndima we urenda kumuruta niki urenda kumuruta nigetha wiki atia nayo ati nigetha ngamatige kiria ati nigetha atige thina na ndiro ino nginya tha icio na he mutumia ungi wanjirire ati we athire ati ni undu wa kwaga mwana akiru Zakaria mwana ni ageire ko kwina ciuria nyingi muno na umekirire ciuria icio niguo no riu kira itakwenda kuria tondu he ngurani ya kumenya na mundu amenyaga undu na akawitikia riu ni how ndikwenda gutia tukiagi gutiari Gikuyu na Mumbi na ona meri akenda ni undu wathondekirwo baadaye niguo actually Jesu ni confirmed gukira Gikuyu na Mumbi
nima hau hena ma na niguo mahuraga Jesu na ndetagwo Jesu mere etagwo Yeshua Amashia. Yes kana Joshua tondu Joshua wa tene ari kiruru kia Kristo uri goka kurikia haria Musa aremererwo ri hau Joshua niwe wa makinya itura Jesu nake niguo kagwika koguo Jesu ri etagwo Yeshua na nikuga etagwo Joshua Digana wanyita ari matira makiuria tiri tutionaga maritwa mange hau ni uria pipe ya spirifyirwo nigetha tukinyirwo no ritwa ria keri ona Mwai Kibaki ataki Kibaki gutakiritwa Kibaki ni Kibaki no riu Mwai Kibaki ri ndetekaga nietekaga ona Mathare ndigwa muga Mathare hospital ni Mathari ni tutigithio riu ri airetu aya itu marathie kuria according to you ri Mugikuyu umire ku ithe dia gutariria Mugikuyu aumire Nigeria ugo no mundu tori ongi gutire DNA na gutire haria gucokagia ni riri gutire kindu kiri kienjwo niguo gikonania Mugikuyu ri ari mundu waumite mukuru wa Nyagathanga hau ni twanyita na ona ungietha wiyethe mababa manyu na maguka manyu maikurukite ri ndungikiria kwetha makiria ma miaka 500 niguo tondu riria Mugikuyu aingirira gutire kwamenyeka 100% aingirire ha no ni mokire makihikania na nginya Somalis ithui ni turi gakabe ga Somali nikiwonaga muhurire witu wa biashara na wa Somali utwaranaga atia niguo utwaranaga oguo he andu mokire makingirana na ithui turi a mixture of so many genetics riria Mugikuyu okire ri metagwo thagicio ni kuga atiri kwari na andu atharaka kwari na andu acuka kwari na Gikuyu ni twahutanitie na Ikamba Mugikuyu uria wokire ri ucio wokiro na ndaruaga ona kurua gutiari undu muthuri riu okari mundu me ndaruaga ucio twari concern okagikora Mathai tondu kundu kuingi tariu gwitu kora tumite gwitagwo na Rumoru ni ritwa ke Mathai Nairobi ni ritwa ke Mathai niguo agikora mu Mathai na tumundu twetagwo tugumba na ni ho ndeto irituhagira na haria mutendaga kwirwo ona tondu twatura twiritwo muthungu ni oka kuyoera migunda ri eyoiri migunda ambere kia hinya ni Agikuyu kia mbere kia hinya niguo ona Murang'a gutia tuire githaka gitari mundu ti ati Ngai ombire githaka kirekeria hau kuri tumundu twaikara ku twetagwo tugumba tuko tukingatithio asa na tugumba twaikanagia na andu metagwo athi Mathai na andu roiguaga mathii na ku Rift Valley metagwo Ogiek nio maikaraga na guku athire nio hunters and gatherers ndio gwa ni turi mundu wetagwo Mwathi ona ndui Athi River niguo ni athi athire ni Mwathire ni mundu ni hunter niguo na riu agikona ori makioya Mwathi makimwita Mwathi nikio igwa Ngai netagwo Mwathi kana Mwathani Mwathi ni mundu wathanaga kana Mwathi ni mundu tegaga maritwa me meaning nyingi niguo na nikio onaga ni menda kuoya gutuhenia moya maritwa mamwe ati kwa Wainga ndigacoka ati ni Wainga ati muthuri wathondekaga gatumutumu ndawa kwa Wainga ithu tumanishaga kwa Ngoma maundu-ini ma Ngoma tutingicoka na nieri airire ona muthu ni kuri athuri mathondeka na ndawa cia miti tondu yo ni wisdom iria o society Ngai arekagiriria niguo riu riria Mugikuyu okire ri makiambia kugayana Aembu magicoka na Meru na Tharaka magicoka na kukwao Ikamba rigithie na guku Mugikuyu agiceto mukuru wa Nyagathanga makiambia gutheria Mugikuyu athia agitheragia totaru ni ona gwitu ngiciarwo kure ni ndaciarwo na Rumoro no ni Gikuyu kuria twaumite niguo no riu ni ndike uhoro wa muhirega ndikitirania naguo tondu ni stories za jamba ti uhoro wa ma no uhoro wa riri wa system it is just for psychological comfort ndungi tonga kana muci waku rugamire tondu ati ni wagwa wi munjiru ndungi muci waku ndungi rugamio ni unjiru kana ati ciana cia kuitonge kana iteithike na niguo mani kaundu kau ndu makoro magiagerire nginya ungithi handu urio wewe ndakwira wenda kwimenya ucoke Nigeria ndakwira uringi uguo cokere Somalia uthie uguo kimenye kuri gutwikanirio uthie Congo uthie Cameroon uthie kuria kwitagwo West African kuu ni ukora ngomi cianyu uthie uge oka ni wakinya mucii no haha no njira kuri andu acio mokire ri magikora tumundu twetagwo tugumba na athi mari mo sharp gukira tumundu tutu tumundu tutu uria gwathire ri
nike wonaga na guku gwitu kuri andu maciarago gega kuhi uguo na ndiu kana wona na ndirenda kudimidia andu acio matigagwo ni body shaming ndiu kana wona to movie twikagwo twa andu a Nigeria na andu aria makao Kenya mahanaine 100%. Nduru wona andu acio makoragwo mari akuhi makoragwo mahanaine by the way makoragwo mahanaine ginya thungu mothe makoragwo mahanaine ciara ikoya na tikumanya turamanyara ni research uria kana ukarora ungiona gupa wa Githii na wa guku ni mahanaine tondu menya ithuĩ ni turi na gathakame ga Githii kurua irua rĩrĩa rĩaruagwo gũkũ ona Githii no rĩaruagwo nginya iretu Githii nĩ maruaga tondu ogikira mwiko kagari nĩ okagĩpika gĩkĩndũ koguo arĩa matiganĩire na Githii rĩ nĩ mapikire he kaũndũ kambĩtie rĩu kakuruithia nginya iretu ndĩranyita na Githii nĩ makorirwo nao rĩ makorire andũ angĩ kuma reka tondũ tu tarĩ kwamba ruia rĩ gũtirĩ history ya iretu kũrua nĩguo no gwa ikamba nĩ kũrĩ ta guku na guku tharakanithi na matora macio ri thaicio na no kuragithi na mbere na ku na guku gwitu ni kuri kwa mathai gutire kwa mathai ona ku ni kwari actually ona rikuo kuri makiria by the way actually ginya thaici as we speak ri mathai ri no ona ni kwanza ni kukorego na stigma mwiri tutari muru ni kuri stigma ya mwiri tutari muru kwa mathai kundu kuria gutari horo wa andu kurua ni airetu ri ni ta baruya jaruo no riu andu aya angi metagwo Kushites ri ungirora andu acio metagwo ithuthi twa River Nairot Kushites Bantus Bantu othe meka undu kamwe matwarithagia riu haiko moka ri magikora athi ni andu mari sharp na ni mathiangaga na ihenya tondu nao matiarithagia ng'ombe muno magithie tondu ni andu nio metagwo nomadic riu nao ni kwambitie kuingia civilization ni kwambia kumenyekana kwa arithio ng'ombe nao ni matuika ati andu acio ni marithagia nginya ngui hindi o niyo ciambiriirie tondu riu waigua thimo ya mwiko ihutĩtie ngui uraigua tindaigua uraigua thimo ya mwiko irari horo wa ngui acio mwiko arithagia mburi na ng'ombe mburi na mwiko ari ni kurima arimaga na kuhita akiintroduce kurithia ni andu aya ni mathai ni andu aya maretwo athi na ki nio mamuruta kurithia niguo riu ri tumundu tu twitagwo tugumba ri ni tutwari twene migunda na riu migunda yao yoirwo na maundu matatu no muthu gutikoragwo gutire andu maragio gwe na maundu maigana hari haithagwo na no wega twari ndu o Kristiano ni uhuritwo muno na ithu ni wega twarie ma undu wa mbere ri mwiko wari mwega ri ni aheaga gupo yo akamuhe ringi irio mboco uki kamwira ndiniria haha kamunengera wakeri tuiri tutwao na tumia ri makioyo ni Gikuyu reke mauthu niko ndakwira haha kadie ni gakaga kugia andu mahanaine ukamona ni uramona Nigeria by the way ni hinya muno kore mwarafu kwina andu acio by the way ni hinya muno gutiri anga ni hinya muno mekuono ni hinya ni anini muno no karora uria wi Kenya uria wi Gikuyu-ini uria wi Githii uria wi Nigeria heto movie twa Nigeria tumundu tu twakaga tungitwiha Tanzania turinganaga hendi ukarora andu matikauge ndauga ati riu ni mara ti body shaming no kwaria turaria andu acio ni mahanaine riu re kwahanikire ri aire tu makioyo na wanake makirwo atiriri na moyo kia hinya kana kai maroyo gia thayu we mutumia waku no gia thayu arume nao makirwo atiriri maundu ni meri muciarwo na mburi kana muragwo eni koguo aria morire mundu atari mutumia tondu no mwathie mwaikara handu no mugukorwo neo na githungu gitagwo assimilation yahanikire kuri America no na guku gwiko-ini ni yahanikite koguo na ithuĩ riu gutindokirwo anga tĩri thakame ya mbere ĩrĩa yaragia thĩinĩ wa tĩri wa Mugikuyu nĩ yatũgumba hau nĩ waigua kũhũra ngengere no ũkamaka nĩ yatũgumba tondũ twekirwo kĩndũ gĩtagwo assimilation na riu korwo nĩ kũrĩ oral history ya andũ acio metagwo Ogiek mathire na kũu na Maathai no makwĩra atĩ andũ acio nĩ maikaranagia nao no rĩa Mũgĩkũyũ okire rĩ akĩheo two options tondũ gwĩtwo aregire gakiugago gatigũtiga ruga yao kau nĩ kumanyuria eni kai Mũgĩkũyũ arĩ kĩndũ kĩrĩ atĩa Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ aggressive by nature nĩguo nĩ mũndũ koguo ũrĩa wetĩkĩra na tutihananaga kuri mundu mwega no muthi uyu kuri mundu kuri ona andu matunyana ona atumia ona guku ona kuri aici aria menene ya migunda by the way Kenya ni Gikuyu
Niguo. Land Grabbers. Obo kuri agitukionete. Niguo. Nizo monete ndikwenda kugweta ni ako no uramenya ni ako. Niguo. Agwiciria marakaraga ni uria maingatirwo na guku. Mathie Rift Valley. Amakimenya ithu migunda ni mukumenya. Niguo. Tondu nyuma mbire gutuonia gwika atia. Riu ri andu aya me assimilation ya America ri ugika history ri kwa andu meta ko Red Indians. Na maugaga atiriri Europeans ara maingirire ku maugaga atiriri kill the Indian, save the man. Kill the Indian, save the man kuga atiriri turage o Indian. Tutigie o mundu. Okay. Koguo ri assimilation yo yokire ku ri andu acio ni kuragwo moragagwo makanyitwo makoragwo gukakingira andu angi aria megwitikira gutwika kuingirana megwitikira kuhikio riu acio no megusevwo niguo na maundu meri merute githungu akone Indians matigane na culture yao moe culture ya mu European riu onake Mugikuyu wa mbere ri tugumba ri twerirwo maundu ni maigana mwarie Gikuyu tondu muguciarwo na mburi tondu ciaragwo na mburi tondu no maundu maria urona tukiuga mari biblical ati nigetha we waumite wega inde wa Ngai ucokio ri uria Catholic moyaga ati ino ni ndurume ya igongona iria itugwithanagia na Ngai tondu Jesu ndakuire muno ni undu wa shaitani niguo akuire nigetha anyitithanie mundu na Ngai niguo tondu mundu ni undu wa nature yake iria hetwo free will ri ni auma njira-ini ni tuciarithanitio na ng'ondu tuciarithanitio na mburi eta ng'ondu ona githe atiriri SYMO githe Johana ndarauga onei gaturume kai magongona marutagwo ki na gikuyu-ini ni ngoima niguo ona Catholic no mauga ona Israeli ri marutaga magongona mao na mburi niguo nigetha maciarithanio koguo ri wala moragia tuciarithanitio atari riu anja ikoragwo hau onei niguo gaturume uguo thaa ici gutire mu Kristiano wina rutharo wa kuruta ndurume atiriri wakiruta ati ya guthahura na nikio gaturume gaka murero onei karia kamuiguithanagia na Ngai niguo hindi ndatwire ndihuka tauni na he watho warutitwo tauni ukerwo atiriri cocoro ni gwetikirio kwenderio no kuria bara ndungienderia koguo twendagiria hakuhi na cocoro nigetha riria kanjo yoka ri waingira cocoro ndungihutio okay nimekuonete uma na mwariro no ndungihutio okay niki to ni waingira thiini wa kuria gwitikirie koguo riu waingira thiini wa ukristiano ri he kundu uraga niguo he kundu umunyuragwo na ore kiugo ati ritwa ria Jehova ri ni nyumba nene njake muthiringo atheru ake morira hori mageka atia makahonokia mioyo yao koguo ri kwi mathina ukoragwo na mora batara tugweterera Ngai na ni akamanina tondu ona twarumirira undu irio cio ri ni tuguthie tukore handu hangi atiriri ti undu waheanitwo ni Ngai we mwenyewe ona Ngai ucio tungikirumira Ngai wa Ugikuyu ri ti Ngai wa Ugikuyu wathondekire undu ucio tondu ona magioka mari na form of worship taru ithui form of worship ya Christian tugaga atiriri we believe in one God ena twitikitie thiini wa Ngai umwe Ngai ithe mwana na roho otoria wenda kwira wina party cia kuithatu niguo nigetha tuhote kumutaukwo Mugikuyu onetikia Ngai ri etikia Ngai niwe ukoragwo no hotire agikuyu ni mari na nyamu etagwo agikuyu mari animist andu atene animist ni mundu wetikitie atiriri roho ri ni ukuagwo ni kindu kingi to mundu na nyamu okay kindu kingi taki ari mundu nyamu ni mundu wetikitie atiriri roho ri ni ukuagwo ni indo ingi okay tari Mugikuyu ni etikitie atiriri mugumo ri ni ndungiutinia tondu is an unliving thing no ni uri roho okay hari higo tangihutia hari indo tangihutia ni metikitie tiri ni uri roho igana wanyita niguo ni metikitie tiri you know na magetikia tiri ni uri roho ni uri roho waguo magetikia uguo koguo metikitie beyond o Ngai uria he maundu mangi maretigira igana wanyita koguo riu tugumba tugiuka tumwe tukihika okay kia hinya na tumwe ni matunywo na tumwe tutumia ni twatunyanwo no muthi uyu gutire language yo and there were people who are existing meta guo okay na matianino ni muthungu ni Mugikuyu no uri ukarania no horo cio ri mwiri agoka by the way discussion ino agikorwo maundu maria Pastor Ndegwa Mburu araria ni uraigwa ti mama hurira thimu
uke wikare haha nawe uheane part yaku na urie mburu ciuria. Yes, Mugumba ndani ndo ni muthungu. Niguo. Anirwo ni Mugikuyu. Na ndungijira ati no tuke tuiguithanie riu gutuikara guku ugu athungu mokite ati tuhikanie tondu mokite nao or continuation ya what had happened. Yeah, uri andu migrate all over the world. Okay. Even today migration is moving on. Tondu kuri andu aingi me America. Ni uguthi ukore Kikuyu village thiini wa America. Korwo twi no hoti tungikonka kuu guothe kwaragio Gikuyu. Niguo. No tutire na ki? Tutire no hoti. Tutire no hoti ucio. Niguo. Riu koguo ri okire akieheria gutire mundu unginjira ati rihi mameheria na thayu. Inywe waregire kweherio na thayu niki? Ona gutire mundu ungihera gwake na thayu. Gutire mundu ungihera gwake na thayu. Niguo. Koguo ri hau heragwo. Nigetha riria toya makio muthungu okire agituonia Bible na ithuĩ tukigaruruka ri ati tukineana tuhingite maitho tukihoya tuhingite maitho ati tugitunywo migunda ri na ithuĩ turanagia atiriri inyuĩ mwari kuo ri mwakorire ya kindu kimwe gwi kundu gwitagwo Gatung'ang'a na guku Mathira na kwane enjoy indo cikonania atiriri haria Mugikuyu uria wathirire na ku Mathira okire ri kwari na andu angi maikaraga ku. Okay. Na ngurire indo ta nyungu indo ta mahindi turagwo ni njamba etagwo Elder Kiongo wa guku Kiambu County aratwiraga aca etagwo Elder Kiongo etaga the legit elder. Okay. Aratwiraga Mugikuyu ugaga atiriri wega waku ri urotura mahindi-ini maku ati wega waku ri ati uru ikaraga nyama-ini to nyama ni cibuthaga no mahindi ndakwira no urikore miaka 10,000 tikana wanyita kuru ri Mugikuyu okire ri agiset system wanyita na agiset kinya marika makurua. Okay. Nugwanjire kugia ki rika na gukiambia gukirehwo marika meri maki ma wathani gwituika ri marika meri ma wathani riria maina na riaki na ria Mwangi. By the way warika riri kuria wathani ria maina maina ri u maina ri baba baba etagwo Moses Maina. Riu rika ria maina ria baba system yo yari njega muno no riu tiguo that is not the truth. Riu baba wanyu ri wagire kumenya baba wanyu rika riake marika make meri ma wathani ari warika ririko akwa baba wanyu ari wa Maina ri riu we warika ria Mwangi. Riu akorwo to Mwangi oka thutha tondu toruma tene gutiathiaga uguo tene kwa na system ingi niguo nginya riria gwatugonekire system iyo ri irahuthika ri tondu yahanaga tari families ciratongoria ri niguo riu gugiuka andu metagwo iregi. Okay. That miaka mingi acio we are talking of maybe 200 years or less. Niguo between 300 and 200 years ago nio mokire makiuga atiriri na gutirathi wega niguo makiambia guchallenge nginya maundu ma mihiriga makiambia kwenjera uhoro makiagetia kwenjera kirira makienjera uma niguo kuo makianjia gucenjia na riu hau niho gwatwikira atiriri riu tutiriathagwo tari family ratwatha inyitanite tari family yothe niguo ni makiuga atiriri nigetha magemie ndeto makauga rika riri nirio ariu gukirwo Ndemi na Mathathi nio mari marika mamuico magwathana. Okay. Nicio methanaga tari family cirathana na ni tari rika no ni rika rihana tari family fulani niguo no riu aya riu rika ria Mwangi ri na rika ria Maina ri riu gugitwika ti family ya ati Maina wanyu asa athuri meguka mamune maneane riu rika riri ria rua riothe ri riu riri inywe ni nyumuri tongoragia mwathie miaka ta 30 kana 40 mwatwika athuri ri tongorana riu ri ndianjire kugia mbue na mundu gite mbue no akwira uri gwika na wike mbue ni kuri cia thina na cia kiria na cia ugi kuri cia wisdom cia professor riu ri riu ni ro kwakigeire marika na kumenya tarujera mundu kumenya rika ria kune wega muno kumenya muhiriga kumenya bari bari ti muhiriga tigana naguo tondu gutiari thiria kwira gutiakiri na kone kwa riri uri ogoka gugutariria ha no ri urarora ha urakarite tondu ndejo araigwa te kwiyuraga ri atwire atiriri Aisha Kamoyo ri nia na no waciarithirie wa moyo
mwiritu wa mwisho wa Gikuyu na Mumbi. Ono goka ha ngenda ukorwo wiho. Oke atutaririe haha. Atutaririe na twire arutire ciana ku. Na thuri acio ri twirwo nia. Okay. Tuonio maumite ku. Na tuonio history. Totaru history ya Kristo ginya hari Adamu okire ri iho. Ndeka research umuthi tukiaria nawe. Ndeke research ya indo iria cienjagwo kuria Middle East, Iraq, Palestine, Gaza, kuu guothe. Na riria marenja mahindi mauga atiriri. Mahindi ma miaka 2000 ri. DNA yao yathimanio na mundu uria thaa ici. Taru thaa ici prime minister wa Israel tawate. Netanyahu. Benjamin Netanyahu. Netanyahu ekwo DNA ri na mahindi kuria kwenjagwo mahindi maria meragwo guku nikuo Daudi akoragwo ri. DNA ya mahindi ma andu acio makorwo ri yumaga iri imwe. Na hindi ru riathimanio na mundu wa Afrika ritingihanana. Niguo mwena uria riu DNA iroragwo ritingihanana. Nironania riria mundu wako they are coming from one ancestor. Niguo aronania mundu na ancestor uyu ethwo kundu kungiri ndaroneka muno miaka ngiri nyingi ethwo no ndakwira guku gwitu ri tutukanite kila kitu. Niguo na kila mtu na ningi haha kwaria mari ona ko hihi hau Mugikuyu ni ahotire kumba andu aya mugwanja ri akenda ri ureciria kaundu 10 ri ureciria kaundu kau ni kaundu kangiignoirwo oro uguo gatigekire nginya Biblia-ini we Biblia ya Mugikuyu ati kauga ati toria Ngai ombire mundu kaundu kau ti kaundu ga kuigno we riu ri ni njue ni makwambia kuria ya Adamu na Hawa marutire mutu icio ni tugoka kwaria muthenya ungi to no tucietwiragia. Niguo na ti kindu giothe ngwire maundu maya murathie mukerwo ri ti kindu giothe ki Bible-ini godly. Niguo na ako hari undu Ngai tondu maundu maingi Bible-ini history ri matuteithagia kumenya maundu maria mari moru. Niguo na ako hari undu Ngai areganite naguo na hau ni tukurikia na hau akwa turarikia umuthi tondu ndenda kwariria ruriri rwitu. Ako hari undu Ngai athuire Ngai ucio wahoyagwo tutanamumenya ithue wahoyagwo ni Israeli ucio maragia uhoro wake ni guthie gwetha kirira na kugeria kwenyithania na andu aria makuire. Undu mwe ugutucokia na thutha ta Gikuyu. Niguo na nigutucokia thutha muno SYMO ngwire no ngirora Mugikuyu Ngai ni aramuhete utongoria wa na gututire twako utongorio ni mundu witikitie uhoro wa ngomi. No na the founding father Ngai aromuhurukia uhoro mzee Jomo Kenyatta niwe mundu wa mbere kumenya gutiari Gikuyu na Mumbi. Ni andikire ibuku ritagwo Facing Mount Kenya. Okay. Na tondu ndagiendire gugicina ndagiugire ndirauga tondu amenyaga ni enda gutongoria andu aya koguo angiamerire undu kumarakaria tondu ngira andu undu kumarakaria no umonia uguo mareka ni uru na gutiagirire ni marakaraga na megukumena riu ona ni ngumenwo muno kumeneka na ndikire na thina ucio Pastor Buru araria ucio ti burugamo wakwa kama ipetere nie reke ngwire kihumo gitu ni Gikuyu na Mumbi na ndie na thina no riu I have to bust your bubble. Ndirakarire kia kiratumire nginya thina mbere na kurakara ni kuona mundu tu hete gitio na njui na ngumu address oro haha to ndingigitigira kumu address wito muigai wa Njoroge. Okay. Marai na mathiko ma Ugikuyu 90% ya mathiko macio marari makuru ma Jesu. Kihi kia Maria nikio mwarumirira kwanza kuri nginya mauga ati ni kihingi gitiahikanirie na muigai ni umwe warugamire mathiko-ini macio na njigwe akiuga atiriri ndakena muno na ndakenera maithe maitu ndona mathiko mathira matari ameni na niwe wainite mutharabaini brother Ugikuyu ucio ri muratwira ri family cianyu iroretie ku mici yanyu mumiroretie ku na Ugikuyu ucio and that thing kwaria mari ni undu wa ndakaririe. Niguo na ndakwira research ingikwo ri guti research outside Mugikuyu ri auga Gikuyu na Mumbi ari kuo no research outside the Bible ni ugaga Jesu ari kuo. Niguo very true nireganaga ndari muhonokia research ingiri mbirira ya Jesu mbirira cia Daudi mbirira cia Ibrahimu andu aria ona macokire guka thutha-ini ni cioikaine site ciacio no haria Jesu athikirwo ri gutire kuonekana mundu ungionania mahindi make. No na njori atiriri thini wa mafuku maria mothe manandikwo thini wa thiri ni history ya ibuku ririku ungerira nayo muno no rirai na Bible bas na
riu ri ungienda kuma nja wa Bible ri ngwirie historia ni naumaga riu tume Bible ine hindi ria Jesu okire guku thi ri miaka 2026 mithiru ri ni kwari na andu Romans mari kuo na Palestine hindi yo ri Jerusalem ki bururi wa Israeli tondu niyo na bururi wa Israeli ri tiretwa bururi ni Jakubu uretanio na mihiriga 12 Etikuo Niguo mihiriga 12 na ndakwira hatire mutumia ono mwe koguo hau mwirigithanagia ati ithuĩ na Ayahudi twe kindu kimwe ri mutire Niguo tondu gutire muhiriga ono mwe witanitio na mutumia Niguo gutire ono mwe ona andu acio rimwe tigano aria turabatara kumenya atumia ao tumenyaga ri tuti atumia ao no mihiriga yo yukite itanitio na thuri from Genesis o haria ha Adam Niguo na Adam ni kuga atiriri kihumo Niguo haya hautio tuma wa njuri ate tondu ndikwenda kuriganirwo he undu wa ukoretwo wa njuri ukuritie ukugaga atiri tukwaragia horo wa Jesu good Jesu nja wa Bible ri hindi yo kwari colony ya Romans na riu ndirageria gwetha atiriri written literature hari no kuoneke mundu waririe uhoro wa Jesu ndirarumia ndirakora Pontius Pilate ri kana uri omwitaga ri Pilato ri githe tiwe ugutwarirwo Jesu Barnaba ni woyu Jesu ni woyu o muthenya ni kwamba na tondu kwamba na ti culture ya Hebrews ya Jews kwamba ni culture ya Roman ni toria kuri kwakoragwo kiho kia maisha na guitwo riu yao yari kwabo nigetha itagwo public humiliation ili iwe funzo kwako na watu wenye tabia na mazoea kama hayo justice system ya Romans yari very organized na ni kwari atiriri Pontius Pilate atanatua itua ria cira wothe complex ri tondu aria ahanaga governor ri nari na thigari ciake tondu igwa ni thigari ciake ciraho irahura Jesu imwe ri citukanite na Pharisees and Sadducees thigari nicio irahura Jesu ri riria andu maugire no nginya Jesu abori nio Barnaba ni muici nio ni andikire marua agituma Rome atuma marua macio ri kuria Rome kuria andu matari na interest na Jesu they are just interested with their colony na research yugaga atiriri ni kuria andu teri mandikire atiriri thiini wa study tondu ore wona gukuthiaga marua cia aria very famous bururi wa Kenya ri moyaga case study cia macira maria mathi na mbere igoti-ini ti makienda kumenya no matigana nao taru ni kuraumire cira ati mutumia wa mpango ena ciana ena right ya kugaya ona tari na marriage certificate as long as ni gwikwo maundu mothe DNA iko ciana ni cia mundurume uyu ni makoretwo magikohabit eta mutumia wake ona kone arahithitwo riu ndari imagwo indo koguo ere muturite muhithite atumia na wewe uhithitwo we umerie ni kwega riu ri wakiri na mundu renda gukaneneha muno akenda gwika kanona mundu reka research nigetha ringi atuike PhD etaka kindu gitagwo thesis athi yake ukanagia evidence yo igoti-ini ndari na bata na muthuri ucio cira ucio watuo tugaga case of Simon versus fulani and the state tutira bata na SYMO twina bata na cira koguo ni kuria andu mekaga research mari nja wa Bible historians mandikire hindi yo miaka yo 2000 tondu andu acio ni mahota kuhifadhi history yao makiandika kuria Palestine colony itu area ya Middle East Pontius Pilate wako ena thina ni tondu he mundu arareheirwo ni andu aku na ni areita Ngai tondu Jesu ni akiurio are you the Messiah auga ni wauga na ni twamuria auga ni Ngai ithuĩ guku gwitu tutire thina by the way Romans ri they were largely pagans hegurani ya atheist na pagans atheist ni mundu witikitie gutire Ngai na gutire Satan na no igo no mwitikia toni etikitie gutire Ngai gutire Satan no mwitikio nake by the way witikio wa atheist uko iguru muno ole maratuona toni etikitie nama na nioi gutire Ngai na gutire Saitani na cirumaga Ngai ona cio na citiuragio Ngai ni mwega God is mysterious ndaciuragia so riu ri andu aria matiari na any interest na Jesu matiari na interest o ni gwika research ni research makaga nigetha mathome makiuga ni kuri cira turareheirwo haha
ukwenda standwo kumenyeke he mundu retire ngai na thiini wa ithui guku gwitu tondu turi pagans ri tutire thina na ngai iria cieumiria twiko tutoi maundu maku na tutakuiri tutire thina andu magikwabudu na nikio Paulo arathie kuria Collins agakora magongona maingi na ngai nyingi irabudwo so many altars akora kigongona kimwe riria methire ngai ciothe ri makiona he umwe ngai riwa ngai mweri ngai utheri all these gods he kimwe gitoyo no he kimwe twagia na ngai wa storm na ngai wa kiri he maundu maratukora tukaga kumenya no urarehe koguo makigia na kigongona kia ngai itoyo koguo Romans matiari na thina na mundu kwita ngai niguo na matingia kurio tondu toko ni we ngai uria tutoi no Pharisees and Sadducees na Yahudi ni moi history ya written na mahindi ma muria ni raigua akiuga marutwo kuria Juthufu no igua akiuga mahindi make meke atia mahindi ma Juthufu ni raigua akiuga macokwo namo na guku riu ri ni mena history mena nginya indo cigitwo citakoretwo cia destroy matakwo kuri indo itakoretwo cia destroy ciari na miaka magana makiri na makiri koguo ni moi uhoro wa ngai wao koguo kandeno yoka kwita ngai ri ni mekundirwo nayo perpendicularly niguo koguo ri outside the Bible andu ara ni mandikire makiuga atiriri kwina cira urathie na mbere no ndu ria ungenagia nigetha kiugo kia ngai kihinge ati atuirwo wihia witu nigetha tugatua thingu niguo uhoro ucio ri ungiathomirwo guo andikitwo Isaia 53 ati ni ahurirwo ri Romans tondu matia uthomete ri korwo ni Ayahudi mamuhurire ri na makimwamba ri no tuge ni mubango wao nigetha mahingie uria Isaia augite nigetha Isaia ndakanatuo muhenania no riu ti Muyahudi auga mundu ndare mahitia niguo ni Romans mundu tamwe no toy witikio wanyu auga ni ndatwiria ri mundu ni ndona ni ndaga mahitia no itariu ungeteterwo ni andu anyu ri na nikio njiraga atumia tigai guthie kuria kwira nyina wa mwanake ati mwanake wake na ahitiire ni arakuhiteirie na ni araganire ukwirwo ona baba wa na gogo no gutukiragiriria tondu ena kindu gitagwo interest and bias niguo wagire guthi gwi cancer ata Pastor Bull njokenie ndina interest niguo uhe kesi yaku guthikiriirie Simon akianjire ndimwire no wina mahitia niguo because I don't have any interest no ni kigari guthitanga mutumia wakwa kwa mami wao ngwire gitumi kimwe gira gitumaga ona ni ndigetekira mwanake wakwa one na mahitia njuge nwe kuga ena mahitia ndeka atia ndahora muhuri I am a bad parent I am a careless parent I am a failure you are failure no okirira mwana waku nie njukirire mwana wakwa ungetekira mimi sio failure I'm not a failure niguo riu aire tu ndemeraga atiriri gutire nyina wa mundu ugetikira that she is a failure imagine ati riu ugithi kwira mamu wa mutumia waku mahitia ma mutumia waku ndahinde age gusupport na ungionage gusupport ni ukumuthire na shopping ni uri ngari na mwana mwari tari niwe wateithirie family yo ukorwo ire yahikire na kia hinya niwe wateithirie family yo we mwanake niguo atumia aria marugamaga na anake na gako gatinie atumia aria marugamaga na mwana wa muiritu ucio niwe oka na ngari no ndangiuka nginya tari gia kuria na muruguo niwe ugwakiira kabati ya rento auge ni arahurirwo na ciana itiriirio niwe urenda mumenye uria muriu aritumaga irio yes karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr Kamori ngwicira riu na nigugwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho guo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tuko umwe riu twina mugundo ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie mko karibu sana tutako SYMO reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori miroreri wa SYMO TV na nie nda kugeithia ni
nie Kamori SYMO andu aya ni nie ndwaraga site mahura thimu no nie twaragia nao umuthi ndi mukenu muno SYMO tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreria tuona hau nio ikinya na akiambia thabari ya cieko yes. Wow, thank you muno Mr. Kamori. Director, we karibu sana. Asante sana. Uri SYMO ri niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o hari o mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamoriga teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamoriga andu ari othe na bintu ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe SYMO niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita hangu ici ni twendetie broti maita maingi muno itigo muno ni twendetie broti nyingi na haha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana uregua ngari ikihituka ni uracigwira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni thate na riu ino niyo bara ya gukingira ha mugunda-ini uguo komeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana SYMO riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa riaku rimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni nduragwira SYMO ni Kanani ya Kenya niguo actually na SYMO haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa okay koguo town ino SYMO nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera mundu wi hau oke nigetha aigithie na SYMO kundu guku ni uwi ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai ngunduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea barabara ni weo mathibitari mathukuru tauni gutiri services citari thiini wake makundu guku gacoka ngakwira ngiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino ĩ haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo SYMO hakiri undu ngiri ungikorwo gietha hatiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno uria Kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio uria tutinangitie uria turetia niguo karibuni sana eroreri aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndirendaga gabroti haha ngiukira rucini rungingira Kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira SYMO ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwicire he mundu ngiona video no agikwo tondu ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video no ri nona ni magugicanga muka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video no hari ukumionera tukaria marigu na ni njui Kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu uria kambuni ringi rendia haha ri handu haha no twendie goro
na nĩ wega no tondu ũrĩa twagĩkorwo twaria uga tondu nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tutikamatindĩke mũno ĩtiguo na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu uthure kĩa gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo receipt ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tugakũgarũrĩra title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku niguo yeni mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna kamori wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene title nĩ gũkinyagira o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ri wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kwote map title nĩ gũgũkinyira o wega mũno mũno mũgĩkenda gũka obici thiti kũrĩa Thika uga nĩ ũkĩingĩra Thika ũhĩtũke betũrĩ hau ya Shell eti harĩa gatito hau Shell hena building ĩtagwo MCO Plaza building ũngĩũka kũu 3rd floor room 302 nĩ ũgũkora obici tayari kũ no ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno ri namba cia thimũ ciĩ hau nĩ cirathiĩ hau guothe nĩ ũgũciona so asanteni sana director ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tũtanarĩkia ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ marathimo amen ũndũ ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakũria atĩrĩrĩ baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ niguo mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca na tũtikwenda gũkanaiguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno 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 amen thank you mũno ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mũmethagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyumu gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria so rĩu mwĩ karibu sana nĩ twamũkaribisha mũno ndĩmũtigĩre hau niĩ njĩtagwo SYMO K na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera asanteni sana ũngĩthiĩ gwetha kĩrĩra rĩ kana ũgĩthiĩ gwetha ũteithio rĩ mũndũ ndethaga na mũndũ ũrenderera kĩu ũrenda kũmenya wagĩrĩire gwetherera mũndũ utarĩ na interest toguo ndakwĩra kuu Roma kũrĩa Rome rĩ kwarĩ na andũ matarĩ na interest atĩ Pontius Spirit nĩ atũma maũndũ ũrĩa marathiĩ na nĩkĩo ndakwĩra nginya airĩtu arĩa maranjĩrorera harĩa ũgĩthiĩ gũthitanga mũrũme guo kwĩ nyina rĩ wĩ ũragie ciũria igĩrĩ ũramũthitanga kwĩ nyina ĩ tondũ nyina nĩwe aciarire kana nĩ mũriũ aciarire ũrau gũtirĩ hĩndĩ ya gũsupport kana rĩ listen very well mwe mũirĩtu ũranjigua kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma nyina wa mũrũme guo agũ support no kĩndũ kĩmwe tondũ wĩ mbeca nyingĩ ũkĩra mũriũ na nĩ ũmũteithagia goka mwĩraga kũria atĩrĩ no angĩkorwo mũriũ ũyũ nĩwe wakĩire nyina nĩwe ũrathomithia ciana icio ingĩ ndũngĩenda gũtua mũtumia ũcio failure you are the failure ũrĩa kũmwĩra kamũra we na nĩwe warehire mathĩna gũkũ we nĩwe wareheire mũrũ wakwa mathĩna mwana ũcio wĩrĩte ũkamwĩra ndio mũnyitire raikia ona ithe tũtũire nake ũguo tiga ithe amũrerete ũguo nginya ngomi nĩciĩtĩkĩrĩtie ũndũ ũcio gũkũ ona gũtirĩ mũndũ rũme wa mũtumia ũmwe gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe gũtirĩ njogo ya mwera ũmwe mũirĩtu no reke ngwĩre tondũ mũndũ aragia na interest ya kĩu arenda na mbia niĩ reke ngwĩre maraya wa mwanake ũcio wako siro witũ ũcio tiguo mwarĩ wakwa my daughter niĩ ũcio mwana nĩguo nĩwe wĩ wanjirũ wĩ mũnjirũ wĩ cũcũ mwĩkĩo nĩwe wĩ wanjikũ andũ arĩa mekĩo na mathi niĩ ndeke ngwĩre mĩtugo ya mwanake ũcio erutĩra kũu taũni na niĩ kũguo ũranyona akĩonga ici ciakwa ndiamũrutĩte mĩtugo ta ĩyo ndamũrerera kanitha-inĩ ndĩmũrereire kanitha-inĩ na reke ngwĩre ona angĩgakũrega ũkamenyaga niĩ nĩ niĩ maitũguo gũkũ we nĩwe mũirĩtu wa mbere tarora woka nake tayo gathiĩ moko matheri kairĩtu tayo gathiĩ moko matheri tayo gathiĩ moko matheri kwĩrwo umbo ndũrĩ hagi tayo gathiĩ moko matheri rĩu rĩ mũndũ afĩvaga nĩguo nĩwona anake aya maratwĩrorera atĩ wathiĩ kwa mũtumia
kuthie kwira nyina wa mutumia maitia ma mutumia na nduri kindu na nginya kwanza arume angi mena urimu makigite gukiga rathi nginya kwira nie mathe tondu niwe ni watwikire mami ni nginya ihoto cia unyamu ani moraici nie ngigora nyona nginya ihoto cia umundu na cia unyamu nie mami ukaroraga wathie naki niguo okorwo nduri na kindu wakorwo ukire na matatu uye okorwo he urenda atia na kuni kanini gukira mutumia ucio ukuigwa rero atiriri nie reke ngwire ona ndugutwa muru mwangi to ndiege kuhe yote nie tondu ndie kuria mwarutanire ri na ndi uria moranirie ri ningi kwira uthie na kwanyu mucie mwarie na aciari aku wega umana wega nie kuma gia mbeca nie riu na kundio na gota ndi mundu urono we mundu ukihana nyamu riu kanjita toke twaria uhoro wa the modern woman and the modern man tondu mundu mere aratwika modern ithuĩ turi na kuria thutha riu we wi mwana ke ugithie kuu ri wape urore wi naki niguo urathie kwaria wi naki niguo akorwo ndakwira wathie na matatu tiga guthie kana watwaro ni mundu na ngari yake hetwo lift na wathie ka shopping ka weka mutumia akaringa kama ita macio agoka kwe nyina ati mundu ucio mwathie nake akeraga agithie gwika introduction akauga nie maritwa makwa njitagwo Kamau na ndutaga wira kuria gwa Kenya Airways na ndirare US mami ndiracokire ni ngiuma US ni ndirakorire ni arathamire uyu ungi nake ri uri woka ri akauga nie wira wakwa wa kwenja cioro ni mami tondu nyendagia mitumba ni kuma mutumia athi office ni gukoretwo gwikuritu muno na thirikari akasongo ni athukirie mitumba mami aretu ni rathi kuire itendetie tondu riu no uraheana irio riu nyumba kuma miru akangia nginya ihoto cia unyamu ndirona urona ndukakiria hau ugakorwo ungi no urahe attention iki guto ni nguthia kiamai wiki guto ni nguthia kiamai we coke na kwanyu uthi urore tondu haria interest cia nikio ndauga atiri jaragio tondu interest ciakwa ndicionete thiini wa Kristo na ndamutwiria ngamuona ari kuo ni akinyangithirie maguru make guku thi niguo kwaga indo iria cironeka ri mahindi make tutingimona tondu no tuone ma Muhammad no tuone ma andu angi no ma Jesu tutingimona tondu ni athire kuria tutoe kuria athire niguo matuini kuria riu guthiagwo na roho niguo wekiria gatumire athi uguo ri ona ni hau ndigikwira no mai kuna mumbire no ngwire gutiri tondu ndari kuo niguo na matire moneka matire moneka na tukirwo haria athikirwo makarorwo na andu othe metha history ri ni maramiona njira ingi no ya Jesu no athie kuri Ithiramu matire njira ingi wathie kuri Israel aria mekuo tha ici the current Israel they don't believe in Jesus Christ no na Ithiramu ni maugaga Jesu alikuwa no ari prophet uguo ni metikagira no na Ithiramu ni metikagira tha ici thiini wa Israel ri Christianity ni 3%. Ngwira niki? Ta iguria Johana. Ndibatira makiuga mwitikitie mundu ona utetikitio kwao. Wewe utaramenya ndetikitio kwao ri. Ta igura Johana imwe. Ona mundu tareke ona undu uria ndikitie kumenya ri. Ta boy kuria Johana imwe nigetha twagiu na maandiko. Johana imwe okuma. Ndenda gugwethera riri. Kiugo kimwe bas. Tathoma uhari wa kenda. Ikauga atiriri utheri kuna uria umukiragi umurikagira mundu o wothe ni wari kuo ugiukaga thi ati tathoma wega we kethome na Gikuyu kihutha huthui kana thoma wega we ni wathoma uru kethome na Gikuyu kihutha huthui ni wathoma uru we wajira Johana imwe kuthoma na Gikuyu apothome Johana imwe nigetha ututhi nake na hau mbere gwe basi ingi ndugathome maundu megukugia nigetha ndukagiike apothome Johana imwe muhari we imwe Johana imwe o hau rugamo hau hari me muhari we imwe kauga atiriri kiambiriria-ini uhoro ari okuo uhoro ri kiambiriria ari okuo niguo nake uhoro aturite na Ngai na uhoro ari Ngai uhoro cio ri ndaturite mukuru-ini wa Nyagathanga aturite hari Ngai na uhoro cio ari Ngai ni Ngai thie na mbere we aturite na Ngai kuma o kiambiriria haya
atwite na Ngai kuma o kiambiriria haya thoma verse 3 verse 3 kauga atiriri indo ciothe ciombirwo na undu wake indo ciothe ciombirwo na undu wake koguo ndira moragia atiriri indo cia Jesu ni iriku ici haha niguo gutire kindu kia iria ciombirwo kiageire atariho haya koguo ri koguo Jesu tiki kia Maria ndana ciarwo muthenya uyu marauga gutire kindu ru Jesu ni uhoro horera riu ndo igwo horo ucio taruruka tondu turi uhoro-ini nigetha mundu no ethomere tutire na mathaa macio ni agwithomera tutigukumuhe indo ciothe tutigumuhe irio na tumurumie niguo verse 10 we uhoro ari guku thi haya abata verse 9 shoka verse 9 utheri ucio wa ma utheri ucio twaririe ma tukiambiriria ma ni ego set free niguo uria utheragira o mundu o wothe utheri uyu ri dutheragira andu othe o mundu o wothe hari andu marokire maratukania ndeto ti andu othe ni o mundu na ni ugukora hari uria urathio gigutheragira o tuikuruka hari andu mareta awakening ati riu ni maroho ni atuika awakened spiritual awakening ni tukumithoma uhoro wayo no reke twambe tuthie na mbere uhoro wa utheri ikuruka twamba kwaigua ni kwari no utheri na utheri ucio aretwo ni utheri uria wa ma na ni twamuigua haria verse 1 utheri ucio wa ma uria utheragira o mundu o wothe ni wokaga thi we uhoro ari guku thi ati we uhoro ari guku thi koguo riu ningi ri thiu ti muiguire haria kiambiriria aretwo utheri no uhoro niguo no ona gutuika thi yombirwo na undu wa keri andu a thi matigana kumumenya nyitirira hau ngiuka ri ndahituka na andu aingi muno no njikarite haha ri anake othe maragutiro na mundu uramenya niguo na guti ungihingurire ngiti makundiga no hari umwe wanjira atiri we turai nawe kesha na haro iru niguo he umwe wa gukurana he wa menya niguo na menya ri anjira atiri na ni twakenire twakuona niguo koguo ni okire no andu athi matigana gwika atia gukumenya ikaikuruka brother ndoiguite horo njenda gutwara okahora okire gwake mwene no andu ake mwene matigana kumwitikira we andu ake ri ari okite ni undu wao ri he ngurani ya kwaga kumenya mundu na mundu ura utaigana gugwitikira ni akuwi no ndangigwitikira ndara ya gwitikira ndaharaina wakwa gukumenya koguo wa gukumenya ri no atwirie akumenye niguo no ni hari oka ukuwi kuria Palestine kuria Jerusalem ni oka kou no andu acio ni mamumenya na mamuhuthia no matigana kumwitikira so that is why it tells you ono muthi uyu ni maturite metereire Mashia gwiciria riu acio nio mamwitaga kihikia Mariam riu acio riu tiga ya guku aria muti kindu matamwitite niguo riu matigana acio kumumenya aya athindigana kumumenya niguo tondu riu matingihotire kumumenya hindi o gutiari na uhoteke kuta riu kwina internet ya kumumenya na ihenya korwo Jesu okite tari uri kungiakorwo guhuthu muno kumumenya no aria mamumenyire to ni mamwiri matigana gwika atia kumumenya asa we ni urahitania mandiko twagithoma nawe nducokere hau okay ni haha kienda ngoma basi 10 mugitheti oturi he no horo mwenda basi 10 rauga atia okire gwake mwene no andu ake mwene matigana kumwitikira koguo ni kuri andu maregaga mundu haha kienda kauga ni hodenda tuthi verse 12 hau ni oturi no andu aria othe mamwitikirire bas riu ri thino ri haria twamumenyeire ri twamumenya ri tukoragwo na option cigana tondu aya mararumana ri ni mamui no makamurega no he ndi tutamui koguo ri tutia na option ya kumwitikira kana kumurega niguo no riu twamumenya ri aria verse 12 Johana 1 verse 12 arauga atia no aria no andu aria othe mamwitikirire ocio metikirie ritwa riake ni mahotithirio gutuika ciana cia Ngai ni amahotithirie gutuika ciana cia Ngai just because they believed in him haya verse ya mushara uga atia verse 13 kauga atiriri
ciana itaciarĩtwo nĩ thakame kana igaciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ no iciarĩtwo nĩ kwenda kwa Ngai. Itirabatara kũrutĩrwo thakame rĩ, ndĩraria ũhoro wa thakame yaku nĩ ya mbũri. Ndũrabatara gũciarithanio na mbũri gwa Kristo. Kwenda kwa mwĩrĩ nĩ kuuga atĩrĩ ti DNA ya kawaida ya gũciara. Koguo rĩ ti DNA ti atĩ no nginya ũkorwo umĩte kũrĩa we Mũyahudi. Rĩu nĩkuo kwenda kwa mwĩrĩ rĩ nĩ kuuga ndũranyitithanio DNA yaku. Nĩguo oiga ndũrabatara mbũri nĩgetha ũciarwo na mbũri. Tondũ gũkũ gwitũ ũmũthĩ ũngĩenda gũtuĩka witũ tondũ mũtheho rĩ nĩ igongona rĩa mbũri rĩrutagwo na ngwĩre ndirĩ thĩna na ũndũ ũcio. Nĩguo by the way ndirĩ na thĩna. Jesu ndakwĩrĩire atĩ we gũciarwo gwitũ. Nĩ ma atĩ au nĩ ũngĩahũra ngengere tondũ nĩ makena. Jesu ndakwĩrĩire atĩ rĩu atĩ we wenda gũka gũtuĩka witũ atĩ Jesu nĩ angwĩrĩire no nduĩke wa mburu. Nĩguo hau nĩ atigire karumu gaitũ. Ndatuĩka by fire by force. By the blood of Jesus. Aca ha nĩ ho twĩrwo atĩrĩrĩ ti kwenda kwa mwĩrĩ. Koguo maũndũ na ndanageragara na maũndũ ma mwĩrĩ. Ko ndenda gũciarwo wenda gũciarwo gwitũ rĩ wĩtanagio na ithuĩ na tũkũgaĩre mũgũnda rĩ ruta mbũri ta wa mũyũ rĩ ruta kĩ mbũri ruta mbũri. Nĩguo na ĩyo rĩ ona ũkorwo wĩ mũhonoku rĩ ndĩrarutĩrwo ngomi mbũri ĩyo rĩ ĩkũrĩanĩrwo hau. Nĩguo ndĩkana wanyita na magongona marĩa mothe matarongoragĩrio arĩa mathire tene rĩ niĩ ndikoragwo na thĩna. Ũguo wathiĩ kũracia ndũgathiĩ kũu wĩre andũ Jesu nĩ atuĩkire gatũrũme. Ndũrũme ĩrĩa mũretia ũmwetia. Ndũrũme ĩyo mwĩtie Jesu nĩ arũgamire nĩ ũndũ wakwa. Enda utoe mbuzi ukitishwa. Mbuzi enda utoe. Not mbuzi witũ. Thiurute tondũ ĩyo nĩ system ĩthondeketwo. Nĩguo no to nginya ũrathimwo na njohi. Hau nĩ njugaga nĩ ugaga mũno to nginya ũrathimwo na njohi aca. Hau to nginya ũrathimwo tondũ turenda rĩrĩ turenda igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩguo koguo rĩ twarĩkĩria no kuga atĩrĩrĩ atĩ ũtheri ũrĩa twambia kũmũmenya rĩ tũkoragwo na option cigana igĩrĩ kũmwĩtĩkĩra na kwaga kũmũrega. No rĩu rĩ nĩ harĩ maita matatũ harĩ nĩokire matiamũmenyire nĩ kũrĩ matamũmenyire na rĩu nĩ acio. Aca Israeli nĩ Aroma tondũ oka kwao rĩ harĩa mbere tũigure atĩ thĩ yothe yombirwo nĩ ũndũ wake na gũtirĩ kĩndũ kĩagĩrĩire atarĩ ho na moka kwao rĩ ona matinatindanĩrĩra thĩ ndĩ na mũmenya no Ayahudi rĩ tondũ aciarwo nĩ Mariamu na ithe wake wa gũkũ thĩ arĩ Jusufu rĩ nĩ mamũmenya no matinamwĩtĩkĩra nĩ mamũrega. Rĩu auga atĩrĩrĩ ndamwe the great commission thiĩ thĩ yothe tondũ gũkũ nĩ ndaregwo. Nĩguo o ta ũrĩa andũ mekũregana na video ĩno na marehe thĩna mũno. Nĩguo na ndamwĩra nĩgetha ũmenye ndirĩ na mbara rĩ kwanza acio marauga ũhoro wa thirĩ wa cũcũ rĩ ũmete haha moke twarie. Koguo mamũrega rĩ mamũrega thirĩ wa cũcũ nĩ ũrĩkũ na waguka thirĩ wa gũtirĩ thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ ũrĩa wama na tradition ĩyo yathondekeirwo mũkũrĩ wa Nyagathanga nĩ arĩa mathire hau harĩa macetorire down acio magĩtagwo maithe maitũ macio tũngiuga party ya maithe maitũ ithuĩ tũkũmeta party ya maithe maitũ tondũ tũtikũndinaĩ nĩ mathire hau mũkũrĩ wa Nyagathanga maumĩte kũrĩa maumĩte. Rĩrĩa mathondekaga system rĩ makorire ndakorire history ya kũrua ithuĩ rĩ actually Mugikuyu ambia kũrua ta mĩaka 500 tũngĩona mahĩndĩ ma korwo no kuoneke nyama ya mĩaka gĩkonde kĩa mĩaka 7 rĩ tũtiaruĩte gũtiaruagwo jego nĩ ũkũrakara no kuoneke kĩega kĩarĩ o mĩaka gĩtiarĩ gĩkĩ atĩ rĩu ona atumia rĩ moka kũruithio tondũ Maathai nĩ maruaga. Rĩu harĩa andũ mambia kũmenya nĩ ũrimũ rĩ na nĩ atumia marathũkio rĩ ũhoro ũcio wathiĩ ũregetwo nginya nĩ athuri a kĩama tondũ ũhoro wa athuri wake a kĩama rĩ nĩ ũhoro very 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 honorable na athuri arĩa twĩna wa kĩama thaa ici rĩ tio nĩguo 90% ya athuri arĩa twĩna wa kĩama by the way athuri a kĩama mangĩnyitwo arĩa mekuo tũtingĩkĩria 10% mũndũ qualified gwĩtwo mũthuri wa kĩama tondũ mũthuri wa kĩama rĩ agĩrĩire gũkorwo mũthuri ũruithĩtie mwana wake wa mũico akaruithia kĩmwana na mũirĩtu tondũ nĩ mambia kũrua acio erĩ. Koguo kĩhinganda no menye mũthuri wa tene araciaraga nginya mĩaka 60 ũguo nĩ ababa nĩo marĩ rĩu athuri nĩ mũthuri mũkũrũ piũ
no riu ndironire imwana atikinyanira neo muthigi te SYMO ati wina muthigi ati ndi muthuri wa kiama marika meri ma wathani ni wa Mwangi muthuri wa kiama gutire muthuri wa kiama we hau riu we waire witogeto kamatimu we murĩrĩra kũgutie kiama wagĩrĩirwo korwo gĩthiĩ muthuri wa kiama nĩ mũndũ honorable niĩ nĩ njũĩ amwe maihũrĩtie ore matinda magĩtondwo na hunjia no guo tũkĩhana maihũrĩtie tũirĩtu na gũkũ maihũrĩtie twana na gũkũ ngani athuri a kiama na the right athuri a kiama they were very honorable men mari andu a guteka mundu wikinyite muno muthuri wina giteo muno muthuri wina akoe ni watumia eri kana atatu ena atumia yake aya turerwo atumia athuri a kiama ri maumire kanitha-ini ni igana mena atumia tha ici ni igana mena atumia tondu marenda kuoya atumia ao makerwo atiriri ati muthuri wa kirigo ni kiugo niguo marauga actually riu we ona ungithii uthoni wa muthuri wa kiama riu we matingigwita tondu magwita wiki pi ni uguo na we pastor nwe ona kugimara gutiga gutwika kihiti kurua nwe tigatagati ka maguru ni gatagati ka matu nima ukiri andu aru no mitugo yao ni aihi na nikio Paulo ugire tiga nikio riu mutugo ule wa Uyahudi weherio Paulo kari nitukari ohoro ucio wa reo no biblical studies ri tuthikagire cigo cia Kristo muno Bible ni gayanagio gwi cigo cia Kristo ko ni cia Ngai direct na gwi cia Paulo ko cia Paulo rimwe ni nyitagwo ni tradition kidogo tondu tariu Paulo arauga atiriri mutumia ndakarugame ahunjirie andu ni undu wa tradition ya thiini wayo no Jesu haria akuari ariukari ni amikire sure gospel ya mbere ya Jesu kuriuka ni atumia ti muthuri ni mutumia na Jesu ndaramwira umwere mangore haha aramuhe instruction Mariamu Magidali rwimbo he andu hainago rwimbo ruu atia rwa Mariamu Magidali niwe wari wa mbere kuona Jesu Mariamu Magidali na yathire mbirira-ini tene agikora Jesu ndariho mbiriria urira homa auga tucemanie Galili Jesu ndamwirire uthie wite korwo Jesu ndendaga atumia mahunjie ri angerire Magdalene ndagutuma uthie wire Petro moke nigetha ndimwire ni ndiukite nigetha uthie nigetha ndimutume tondu Petro niwe hotaga guthie gwika maundu niguo no amwire instructions iyo niyo yitagwo evangelism Jesu emuoyo na ni auga muthame guku ndari guku muramwetha iyo yitagwo evangelism niyo twiraga andu honoka yuka kwa Jesu niguo uthie Jesu ehokeire wira ucio not by coincidence not by accident but by design Jesu akenda kuhura muhuri ati thiini wa thi ya roho Ngai no ahuthire mundu wothe niguo Paulo aroka kwaria kauga atiriri mutumia erwa kireri culture area Paulo araria thiini wayo ri ndingikira Jesu na nikio njira andu amaratwirora atiriri ona korwo wi kanitha uthiaga ri pastor angiruta unabii na ni oronire mathanduku mana kwanyu makiuma iguru ri unabii na iroto itire cia supersede the word of God hatire handu kiugo kia Ngai kiuga mathanduku ni makauma iguru makagirwo Kariobangi na haha wendani na guku Montezuma na Mocharicio ingi handa hugite iroto cianyu iria mukarota ni cigakira kiugo kia Ngai aca ono ngirota naki tariu andu ami gafu ni marotaga gafu no nginya urote na nyoka urote na manyoni strange no urote na manyau ni tondu environment yako uri ni environment ina ikoragwo ihurite a lot of magic na maundu macio koguo spiritisho ni iruaga nawe wi ku muno na kuyona wi kundu mai-ini na tikuga ati iroto icio ni cieka ati no nginya ituike reke tucoke haha airitu itu marerwo makarue ngukurehaga history iyo tondu tutukanirie riria andu mathirie gutuika advance na makimenya kurua ti mwiri ta hakiri especially for a woman for a man ni utheru na ni covenant area yari ya Ibrahimu tondu yari yake mwiri ya Ibrahimu na makirwa andu no nginya meke atia maruage oro cio ni wathire nginya athuri makiweheria aria mario makiona ni tuona gutiro ndura make sense no riu haria mungiki wacokirio giukirira ri na 2000s na 90s ri hari miaka yathie no horo cio wahana ta wathira riria marendire gucokia undu ucio nigetha mambie guthukuma
na mambie kuhinguriria nduri kugituika gwithire wa cucu we ri kirimu giki wararuithirio ri no akorie cucu wanyu ari muru alafu cucu wanyu ri atigirwo thire no ucio wa kurua ni athine wa mandiko macio magithomagwo ma Gikuyu hekirirwo thire wa cucu kega kau kararutwo ri karokania hana we kwaga muthuri niki karari hariu karari haki you know what is it paying ni hau handikitwo ati kega kau karutwo hethirio you know some women sorry to say muda bagutwiria no arahikira uikagira muguruki mundu reka yundu iria reka na to no nginya obure mundu ri woka gwe pastor buruga kwira ati let us evaluate your life reke tuikare thi niguo wari mwiritu muhonoku ukinyitana na mundu uyu agikuruta uhonokio ini uria wetikitie wa Jesu Kristo haya agikuingiria maundu-ini mangi ukirua atikirigo urauma urathi urarua haya wewe wendete kuigwo ni mundu rume uyu noria ni wanje kwetha kwanyu na ngwira undu ungi SYMO ngirikia tondu onera igwa riu ndarikia maundu maria kwenda kuga gutire mucie utari ma challenges ni wona andu acio maramuruithia airetu aya itu andu acio mungicoka micie yao kuihuire mathina magui na ngwire undu umwe nimo macio na ngwire undu umwe gutire kindu gitagwo ndigiriri irarehe cancer na ngomi ici citu ri inyu munatwira horo wa ngomi ri how poor were the ngomi gutire kindu ona kimwe how bitter were these gomis kwanza ngomi icio ni kesi andigire gwitu niguo njuragia atiriri ti mugunda itige ti mami aibe maguru gukana kinya ndakinyete Nairobi ona ndigwiciria ni akirite kiria ri uranjira ati horo ti baba gwitu tutuire na thina turenda thie njire ngomi atumire tuture na thina ta imagine ati ndute thina ini na kwanza igitiga irumi gutikana ingire ya maguru manangari gutikana kiona na hindi yo ni muhiki atunywo ni muthuri wethu komeiri ari na ngari amena ngari riu sure reke twarie nindambia kurakara ni turakare muthuri komisi urerwo ati kwina ndigiriri yatigirirwo ri ya komisi anyure komisi kaisi takire apology kaisi tai na kirathimo murimo uyu ri ni ndwari ya indo itatwaritwo ona ni kwenda ujitira thuri acio maoka haha ati ni warugirira mwari wa nyukwa muri airetu atano gutire Gikuyu-ini tene muiritu wa kana wahikaga wa mbere wa keri wa gata urenda ndimwethere muthuri ko kana ahikie nonsense njike atia ngamethere athuri kana tuhikamo kana njokerio kiuria giki we mwaugire ati muiritu wa gatatu ndangihituka airetu sister ciake ici mbere na ati ararĩo ni thina tondu ni ahikire mbere aya ri hau unduire-ini ucio ri mwendaga age kuhika aherithirio mathina maya angi kana eki atia tondu sister ciake matirutite ruracio ri mwendaga aherithirio koro no munjire nyina ni undu ungi tondu nyina ri nona system yo ya mami daraceirio ni kuga atiri ni gitio niguo ngiakwira aciari aria thank you ni mwatureire mwana uyu niguo thank you system yo yari njega no tondu tutu twengirirwo ati twoka twoigirirwo haha iguru ni andu makienda mena wiendi wao ri ati riu urario tondu ni uhikite na no tondu tu tuothe ri tutififaga mutumia Mugikuyu ari very kindu gitagwo chauvinist yes tondu ndarafeva mutumia aramuhinyiriria kumuhinyiriria maundu mothe makoragwo mari against mutumia no weri ni areta munjiro mumbui niguo na ye aria meguka ni magoka ha gutwira atiriri gwakarurukaniria ati riu nigetha riu mihiriga itige gwitanagio I mean riu gutwike riu muthurire ni gwatwe twaigira patriarchal twauma matriarchal nona twaingira Biblia-ini ri twiragwo twi muhiriga wa ni Daudi muhiriga wa Juda murita-ini wa Daudi nwanyita Judah is a man yes koguo Bible-ini ona Ibrahimu inyu mucokete kwiringithania na Bible mumenye mutiganite ta thi na iguru niguo Bible-ini gutiari muhiriga wa mutumia ona umwe niguo thiri uyu ri wa cucu warehirwo ni riri ni mikora it is not something that was in the Kikuyu oral literature and culture maundu ma Gikuyu maingi gwekaga atiriri kiama gia thuri kiria kiama na thaici tutiwe ni kiriku na aria ene kiama kiuri I want to start this conversation tondu ni rehire thina muno niguo aria uria uyu ni thaici niwe rugameire kiama kia mari tondu kwina kiama kuna igwa maihuritie ciama icio
riu ona tutiwe ni kiriko tungithie kuhoya kirira nayo ria makwira atigo makwiraga na andu acio marekira andu maundu macio ona maretania na ki na ciama icio niguo wathiaga atiriri gwi kindu getagwo ituika ni kuga atiriri kwi maundu turorete tukona ni mahitũkwo ni ihinda niguo na ni twaingirana na andu angi ni twaingirana na andu angi koguo ndu uyu ri tungithii na mbere na kuwika ri ni ugutucokia na thutha na ndimwire niguo ako hari undu ugucokia community itu ya Gikuyu na thutha ni kutwacokio ta hingurira riri SYMO witu gucokerithia mathani chapter 18 18 muhari wa 10 na wa 12 ndenda turore higetha riri maundu maria maingi twiragwo ri tuigue andu aya uria Ngai amerite na maundu maria makanitie irauga atia rekei gutikoneke thiini wanyu nywe bari ya Israeli mundu thiini wanyu ukuruta igongona ria gucina muriu kana mwari kuri magongona marutagwo ma gucina ciana thie na mbere okay that is a sacrifice yes kana ukuragura kana ukurogana ndire mutiarirwo muthie kuri araguri ti arogi no aya ni magiritio niguo Ngai akigiria ari arenda gutuonia atia ona ithui he maundu Ngai aregete thie na mbere kana mutuiria wa nyoni ya mundu nwe niki mundu mugo ona kana kiuga kana mundu mugo asa ciothe cianitwo description tathio cithomete maundu maria Ngai aregete kana mutuiria wa nyoni ya mundu ucio no kana mundu mugo ni warikia kana morogani wa ithitu kana mundu uria uri na maroho makuragura kana murogi ona kana mundu ukaragura na maroho ma andu akuo thoma hau ringi kana mundu uka ndehathome uria harau thoma hau ringi kana mundu economy ni gwika atia gucokerithia mathani kumbukumbu la torati no nginya mangiacokerithio tondu matianyitire kana mundu ukaragura na maroho ma andu akuo mucoketio murero muti mugeke atia mucoke mugeke ngomi nyumu mukarahore tondu wewe ngomi njigo no riu ari na undu ria ndina thina naguo ri ni mundu utari watwarwo ni muciari wake uhoro-ini wa ukristiano ati aturite arumirire ngomi ciao iciokite ikomanire ndari ahutania na ukristiano ino shoti yako niguo na hau no wega utinia uge uguo no ni mundu wothe mundu wothe utari wahutania na ukristiano utari wahutania na uhoro utwaragia wa Jesu Kristo maundu ma ndiraria ti maku we twarithia macio tondu we ri uri aria mokire matiamumenyire koguo we tutire thina nawe we uri aria mathire ni magoka we tutire no we waingiritio uhoro-ini wa Ngai ni mami wanyu ri uretwo na haha Ndumberi ri uretwo na haha Juja ri uretwo na haha Kamakis ri uretwo na haha bypass ri uretwo na haha kia Mumbi ri urerwo tukuhurire mbugu tondu ona mandiko ni kwari nago ri thige kiugo giaku Deuteronomy gucokerithia mathani 18 from verse abereria ona thoma yothe riu ri 18:10 to 12 na tondu hata kuona ta ndathoma verse imwe ri thie kindu gitagwo Alawi Leviticus 19 no menye ruhari mahetwo ya mbere 19 Leviticus 19 and verse 31 mutikana tuerie maundu kuri andu aria mari maroho makuragura kana arogi ni gukorwo ni makamugwatia thahu nie ni nie Jehova Ngai wanyu riu ngwiraga atiriri gwi kundu mundu akiaria na gwi kundu Ngai araria niguo ta mathomere ringi inyue murero muraguriti murogire athikiriria mundu mugori haya ta mathomere mutikana tuerie maundu kuri andu aria mari maroho makuragura kana arogi ni gukorwo ni makamugwatia thahu nie ni nie Jehova Ngai wanyu no menye ibuku rire ringi ni ria gweta mundu mugo riu rire ringi ria gari ohoro wa muraguri na mundu mugo na mero atiriri tondu ngwire ni wona hindio Israeli tukitaririo ohoro wa Bible hari andu mata includirwo hau ni kuri andu mekaga maundu maria urona kuri andu maregeire unduire-ini uria utari wa Bible niguo maregeire maundu maria maiguite mao na ni wa mararirio haha ke tuthome verse ya mwisho
Isaia inyanya 19 rugo kono tuoka fio tondu riri generations nyingi ni ciahituka na ringi andu tondu ino ngwirire atiriri itagwo oral literature ni maundu maria makinyanagirio na tunua no ni manyitanite na indo igiri oral history na literature not oral literature ni oral history ati ciugo ici na mawathani maya ndamuheri iragai ciana cia ciana cianyu ajira Isaia 18 Isaia 8 from verse 19 ikauga atiriri andu mangikwira ugatuirie kirira kuma kuri araguri na ago no igwago no thome na hinya thoma wega andu mangikwira ugatuirie kirira kuma kuri araguri na ago ni mwamba ni ngai uraria kwitukira munabii Isaia aria mahenanagia na makang'ung'u rari koguo ni moikaine ukamoria atiri githe andu matiagiririo ni gutuiria uhoro hari ngai wao githe andu matiagiriirwo ni gutuiria uhoro hari ngai wao ni muraigua we muiritu uyu tondu ni uhegeretie kuhika maita meri ine mundu ndagire gutuiria uhoro he ngai wao mami wanyu ni ararwarire cancer nginya hunjia haha ndi twagire gutuiria uhoro he ngai wanyu no korio tiriri niki gigutuma mutuirie uhoro wa andu aria mari muoyo kuma kuri aria akuo ngomi nyumu my goodness riu niki kingi murenda ndeto ici ti hinde ciambia kwirwo mukeethe ndiu kana warikiria au kana haika ikurukite ni ndarikia verse ono no thie na mbere na ewe ngi hau mbere ikauga atiriri ni kaba mutuirie watho-ini wa ngai ona wira-ini wake angikorwo uhoro wao ndukuringana na ciugo ici ona matire na utheri onao matire na utheri irarikiria hau ndeto icio ni ciathirira hau kando iraikuruka igiciara ikauga atiriri andu magatuikanagiria bururi-ini mari anyamariku na mari ahotu na riri riria makahota muno ni makarakara muno na matire maitho na iguru no marume muthamaki wao na ngai wao andu riu ni makinyite ihinda riu niguo mararuma tondu niki ni kuria mathire gutuiria uhoro niguo no ya mera mutigatuiria uhoro ku hau haha na ni kuririkanio mararikanio tondu riri na haria Deuteronomy ri na haria Leviticus ri ni makanirio kuria magire kurora uhoro niguo riu airetu aitu ri na family muranyona ri cancer ndirehetwo ni ngomi cia kwanyu niguo cancer ni murimu wi thi yothe SYMO niguo mwana ucio koragwo na thina asthmatic mwana ucio winake wina cerebral palsy niguo ni genes na DNA cia andu aria makoragwo kuo there is nothing to do with your ancestors niguo no agikorwo utongoragio ni Ugikuyu ri ukiri watho-ini wa maundu mariku macio no riu ciana cia ngai murarega gutuiria kirira kwi ngai mwahitania na murume guo ugathii ukerwo ya njokio is a rose coco uria ri twarute mburi ya njokio mburi na gutiri kindu gitari na mburi nginya registration ni kwena registration ni kuri nginya riu ungienda kuguciriria mundu kwena mburi ya nguci no riu kiga kiu kega karia ka mutumia airetu aituri ni akarokania na mathina macio ma kucuari na ngwire gutire thire wa cucu thiini wa Ugikure wama na ukamera meoke ha mauge ona he muthiri aranjirire angiona ona undu muru andireka kaundu aranjira we wagite thoni ta muruithia waka haurangegere au koguo ni twokirira aria mararuithia airetu aitu muno na matire thoni maroconoka na marogegeara ndikwenda kumageka tondu ndigekanaga njenda kuheana ugi no airetu aitu tigai kuhenia solution ya kwaga mwana ndiri kurutwo ruskoko ona aria marutitwo matinagia actually waterwo cama na ni twakanania anake amaroka imwana ici urathomithia guku gwa SYMO creative ukora airetu marutirwo cama ndi uru muno muiritu utari roiko utari nginya cumbi ni tukwenda twike kiria twike tuhoere andu ni undu wa uhoro ucio twire ngai tutikumahoera uhoro ni muhetwo uhoro le moiguire na matu
niguo na andå arä a mena marĩtwa mareka maũndũ macio nĩ marahĩtia because you are a role model to this society nĩ mathiĩ na mbere no rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ngĩmokĩrĩra na njuge gũtirĩ atĩ ũretio ati itagwo mburi ya hukuro mburi ya hukuro ni kuga atiriri ya hakuro kana ya hukuro kuhukuria ni kuga atiriri ngomi iyo ya komire ri roho wake ndwatukanirwo na ngomi iria ingi koguo tuthie kaburi ni ka mami wanyu kana ga cucu wanyu atoni tukarekereirie ngomi yake ni ndakaru ni ithuĩ nigetha tuthie riu turute roho ucio na guita thakame na tatha na maundu macio na ciugo ikirwo na roho wake waririo urutwo kou utwarwo kwa ngomi iria ingi maandiko ni matukania gutwiria uhoro ngomi icio nacio citiarĩ honoku rĩu tondũ baba marĩ mũhonoku tũngĩka maũndũ macio rĩ ona ndiũkaga no tũkĩre hau rĩu nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ andũ aya marerwo ona percent nĩ andũ arĩa maruĩte tha ici macũcũ wao matiarĩ aru niguo no manyina macũcũ wao maruĩte tondũ tugiuka 1900s ri hau riu no andu mambia kureka kurua haria riu the missionaries mokire na colonists ri to mokire manyitanite colonists na missionaries kuri aria maragia kiugo na kuri aria moyaga migunda magiuka makianjia ku enlighten andu na andu makianjia kuona the sense ati mutumia obitwo na akaheo handu hau he hamwe ha kumukenia niguo kana twanyitanira na nikore tungiaria na thuri ona tuge atiriri pastor ngai ri ndukathondeke ati ngai ndamenyaga uria areka akiamu Ibrahimu eika no menye Ibrahimu ari na mutumia Bible yake mwirire we orue na very good the entire Bible gutire handu hahutirie mutumia tondu ngai netikitie mutumia unde muheanite niguo ena indo ciothe thiini wake na kiu giothe ndimuheanite nakio ni valuable na no kimuteithie mundurume waruire tondu riri hindi no nginya kungiagirira igongona ria thakame na mundurume oyagwo ni ngai tari we the head ona niwe waheagwo watho no nyita niwe uhetwo watho nginya na Adamu no uraheo haria na nikio na Adamu itunda ri mutumia ivara itunda ri kuringana na rugano ruria ruthiaga ri ngai ndaroria ivure ire itunda niki aroria Adamu tondu he is the head of this family koguo riu maundu maya maiki mwerero ciana citu ri maingi mao ona thiini wa Ugikuyu ucio wiragwo Ugikuyu ucio mwiragwo wa mukuru wa Nyagathanga matirariho ni andu mararehire na ndamwira gutire cancer one mwerwaritwo ni ndigiriri ati ni ndwari ati ni kindu mutatwarite gutire cancer erwa kai na kai ngai wa Gikuyu ri ngiurie ri kai korogwo na uru ati na ithuĩ atangihota gukukania ngomici na riu njurie aria mamuthaithaga njurie ri ndirahuthia that faith no aya maratweri aya muthaithi athaithi na arutia magongona ri matingihota kuruta igongona ria guthaitha ngai uyu uri ithuĩ tuthaithaga ngai witu uria Musa tuthoma oire moko akiuga ati ngai ndukanini andu aya kamutangihota gukirugama mugi ati ngai gitia utuherithiria andu aitu na tondu mirimu ino ikundu guothe ri athungu no magwika atia riu ngithi kugweta uguo ri ukurohe ngai ya thungu nayo yao iretia iriko na tukiragwo magitureheire uyu hene ngiretia mena yo eretia riu andu aitu metikire kumenya ni kuhenio marahenio niguo na history-ini ri niguo ni twarikia kuona ati ithuĩ ri tutiumire mukuru wa Nyagathanga koguo tuthie kirira gitu tweta gwetha ngomi citu ria cithiete ciumanite thutha ri twathikania tuguthie Nigeria tucoke Congo tume Nigeria ri to ni bantu cirio kuri tuke Cameroon ira gukianda Cameroon tuke uga bantu ugoro tuke Congo oko ni bantu no ngie tugere bantu forest tuke Congo tuke tio twaruruke Somalia pati imwe miene imwe na nikio miji kendo ramona Tanzania amwe kuri maingira Tanzania nikio rona ithuothe twi bantu riu ria mwisho tuke twikore andu aria moka mathondeka culture iweretwo na mathondekaga story nigetha mwiko warugame wega twakinya hau twoyurie turania atiriri maundu maya twareherwo tha ici ri na tuonio na twerwo ni mori mwina manimo na ithuĩ twahĩtũkia na SYMO atiriri timo na mundu wothe wina upingamizi wa maundu macio na mbaito ya thimu ĩ hau agoka utwite nake niguo tuke tuikare haha nigetha tuchambue kirikaniro niguo na tuchambue na kiachambue horo ucio na tugerie gwetha evidence no okay na toguo tauga Biblia ni one of the books that area ĩtekeretio nginya gwiciria kundu guothe thiini wa thĩ ina history nginyaniru wathi kuri tariu Korani ri Korani ni mentionaga Biblia yes no Biblia ndi mentionaga Korani very true what does that tell you
Biblia yokite mbere ya Quran yari mbere ya Quran ndigano anyita niguo agiko ni mentionaga Ayahudi na uhoro wa Israel no guti handu Israel ku mentionaga Mugikuyu niguo what does that tell you Mugikuyu ni no gukoka no ni mentionaga ni mentionaga andu mari Ethiopia niguo tono iguaga ona amwe ni kuri Gikuyu amwe party imwe hatuhitũkĩire Ethiopia koguo turi part of that generation niguo igano wanyita no riu twathie tugite na ugi ucio ri na twiri airitu aitu kumania na umuthi ono gikerwo no karue ukamenya ginya misi acio mararuithania ihoire mathina ono marakwo ni cancer ona bothi kwao menyo kwanza amwe ona twacokire kumenya maratohenia makiura Kristo na ciara cia amwe ni ahunjia ona ni joy amwe kwanza maruite na Kristo muno mari atumia ahunjia na amwe aria marega kurua matiraruithia o kia hinya inyuĩ ni nyumurero mukarue amwe maramuruithia ni moe kwa mundu araigwa mwago oe gwaku uthio kaigwa yo wake nena stone na hau uguo macio mena kuu ahiki acio mena ona kuu matiraruithia no riu arenda we gukuiguithia nigetha wirwo he mburi yako ire okurua nayo hari kiria ogwika nigetha mathe kamutangitwiria ni mweritwo tene kamutangitwiragia uhoro wanyu kuma kwa Ngai wanyu niguo iyo niyo conclusion itu. Thank you so much. That was Smoky. Jetagwo Ndegwa Bull. Niguo. Kundu guothe na ni ndi pastor by the way na ndietigagira kuga ndi pastor. Niguo. No muno makiria ni njeka research. Niguo. Na ndikire marriage coach and relationship counselor. Niguo. I'm a relationship counselor, marriage coach, and I can be a marriage coach and she koragwo hau ni ndeithagia andu maundu ma micira ni ndehagia niguo nundu aria makuga arenda muhothi ni ona ndiwe riria njira kuri ate muhothi we na kuri ori niguo tondu ni mago ni kuhenia andu maundu mangi no ni ndutaga wira wa gutarana niguo na ndathomeire cukuru Ithika na niko gukwira hindi wengi uria itagwo niguo na niko koretwo ngithi na mbere na guthoma njokie ngatho muno social media ciakwa ciothe ni Ndegwa Bull TikTok ni koragwo ku utuku ku ni kunjiraga andu moke mahere uhoro ona manyandikire kuria Facebook ni Ndegwa Bull Kenya kana Pastor Ndegwa Bull na YouTube ni Ndegwa Bull namba yakwa ya thimu yo ngenda twaranirie ni biwi na kaundu ga family ndidiraga maundu macio ndiraria ni ndigioka gute ati twambie kurwa na bara cia Ugikuyu na kuria wathiete macio maundu ni ndidiraga namo ni no information ndakuhe aca ni ndiendaga kuingirania na maundu macio nyendaga kahe andu uhoro riu mundu agathie akemenyaga haria atithiete wega koguo ni ndiguka unjire ati gwike deliverance gutigithukani na maundu macio we menya aria mekaga deliverance uthie kou ni kiria gwika ni nguhe ugi uyu akwa wina family tuikare thi tucire tuone uria family yaku ingiteithika na thie na mbere na ukunjiria uhoro uria mwega namba yakwa ni 0721 151 743 0721 151 743 ni mukumiandika hau asante sana thank you so much na mundu wina undu wothe ungienda kwaria horo wigi undu ucio ringi ni waigua ndona twarana na uria uwi na ukorwo wina uma wori urauga ti ati ni tondu ni raiguire andu makiuga na hau tuhurire thimu na namba eno 0724333313 tumwendete muno no tugwithie na mbere na Pastor Ndegwa Bull thank you muno pastor thank you ya kurathima asante sana thank you